Inakaa ile ameja. Uko na pingu? Hiyo pingu ndio inaweka. Wewe uko na pingu? Uko na pingu ya polisi? Wewe ni polisi? Na pia tukishirikiana na National Government, National Police Service, tunaenda kutembea CBD. Sisi kama environment, angalia environmental aspect ya kusafisha CBD, kuangalia illegal structures ziweze kutolewa, kuangalia wale ambao wanafanya illegal dumping waweze kuchukuliwa hatua, na pia National Police are going to assist us provide security na kuensure kwamba wale ambao ni street family wenye wanaibia watu wamechukuliwa watu, na pia kuhakikisha kwamba wale wezi ambao wamejificha kwenye backlanes, back streets, ambao wanategea watu wanaoibia wanarudi huko nyuma, wote wamekuwa flushed out of town, waweze kuchukuliwa hatua, waweze kushikwa, wenye watapatikana wakivunja hatua watashikwa. Haya, na riu tumurike ndeto cia uhotani kuria mumemerekia wi gatũ ceceni-inĩ ya Inooro FM Mũturi wa Mũirũ ni akunũrwo gũtuĩka mũtungatĩri kanitha-inĩ wa PCA. Mũtungatĩri Mũturi akunũrwo nĩ moderator wa kanitha ũcio bũrũri-inĩ Reverend Thego wa Mutahi kanitha-inĩ wa PCA wa Karen mĩaraho ĩno. Mũturi rĩu ahumbĩtwo matonyo ma ũtungatĩri na kũheo rũtha rwa gũtabania magongona mothe ma kanitha ũcio jana thĩinĩ wa bũrũri. It's now 5 minutes past noon. 7th September 2025 at PCA Karen. And now do the following declaration. In the name of the Lord Jesus Christ, the King and the head of the church, and by the authority of the Presbytery of Milimani South and the entire PCA, I declare you, Reverend Samuel Mũturi Mũirũ, ordained to the office of the Holy Ministry in the Church of Jesus Christ. Amen. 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 So, Reverend Samuel Mũturi Mũirũ is now fully ordained as a minister of word and sacrament. Amen. Na nĩ igongona rĩkinyĩtio nĩ atongoria kambuni-inĩ ya Royal Media Services arĩa nĩ hamwe na mũnene wa redio ciothe cia kambuni ĩno Fred Afune, mũnene wa Inooro FM Jeff Kuria, mũnini wake Benjamin Wangari, amemerekia hamwe na aruti wĩra angĩ. Wa Karĩnĩ nĩ wa Ndeithi nĩ baba Monday nginya Friday kuma thaa 4 cia rũcinĩ nginya thaa 7 cia mĩaraho. Kamonde nĩ wa Mbũgua ni baba ithuĩ tũrutaga wĩra gũkũ kwa Inooro. Na ngawa Njoroge nĩ ũrathogathaga mohoro kũrĩa kwa Inooro FM na nĩanjĩrire ndoka ndĩmũgeithie. Na mũndũ iharo-inĩ mũrĩmi amũkĩra ngeithi nyitĩte mũthĩgi wa ũrĩmi na guoko kwa ũrĩo ngacoka ngekĩra apron yandĩkĩtwo na ndemwa nene. No nĩtuoka nĩ tondũ wa ndungata ya Ngai Mũturi wa Mũirũ. Hĩndĩ ĩrĩa mũnene waku e hakuhĩ no ngagĩkorwo na maũndũ maingĩ ma kwaria. Ũguo ngũkũrĩ guoya kanya gaka. Karibu sana Fred. Mwathani egocwo. Mwathani egocwo. Njĩtagwo Fred Afune, mũtungati. Oka. Mutungati every time nakutana naye God is massive for Royal Media Services, and I would like the church on behalf of the chairman Dr. SK Macharia here today and Washira Waruru niwaambie asanteni sana kutupatia huyu mchungaji. Sasa tutakuwa tuna church yetu hapo kwa Aya, na ndaikia maithongona nĩ hĩndĩ wa Mũirũ araruta ndũmĩrĩri yake kũrĩa kanitha-inĩ wa PCA wa Karen. Tũthiĩ kuona njĩra ĩmwe kwa ĩmwe tũthikĩrĩrie ndũmĩrĩri yake ya mbere arĩ ta mũtungatĩri mwamũre. Mmetembea na mimi, tumetembea na nyinyi. Mungu sasa atubariki sisi wote. May God bless you, the Fish Fraternity. Thank you so much. Mheshimiwa Moses Kuria, sijawahi kuwa na sherehe nikakuita ukakosa. May God bless you and continue blessing you. Jabaro riri. Orathimwo nĩ Mwathani. All the ministers who are here, Mungu awabariki sana na watendee mema. Our moderator wa 24th GA, thank you for gracing this occasion. Yes, praying for the Royal Media Fraternity. Many thanks also to the entire family. Watu wa Ikino, our family, Mũirũ's family, Mũturi wa Mũirũ family. From where my wife comes from. Members of Karen who have helped me in this calling.
tumaye nuclear family Mbega Jerry, Tania Waivira, Timothy Muiru and Dion Njoroge. I appreciate your support. Thank you. Ucio ni Reverend Muturi wa Muiru akiruta ndumiriri yake ya mbere thutha wa gukunurwo kuria kanitha-ini wa PCA Karen goko Nairobi na kuma metha itu ya mohoro tukamwendithiria mahinda mega akirika utungata-ini wa gutungatira etekia guothe bururi-ini na muno makiria thiini wa tabarira yake ya kurikiria oro ndomwe na kanitha wa Kimuri kia Inoro. Shesheni hakuhe nawe. Tugitigana na icio tumurike ingi na riu tuguthie kuria kaunti-ini ya Kajiado Kabini kuria thirikari ni thingatitwe rũmbũiya mathogora ma indo cia kimuthingi kuona akenya ingi mathiete na mbere kwatiririo ni ukianirite ria gikundi kimwe kia wendi mwega akiria kiheanite uteithio wa irio kuri atumia oro ndumwe na andu akuru kuria mwena wa Rongai Kajiado toria wa Cuka wa Kiaria aratumenyithia. Nyumba-ini ya micemanio ya Rongai gicigo-ini kia ubunge gia Kajiado ya Rugongo niku akuru na atumia matanyihiire 1,000 magomithanitio na muoroto wa kwamukira uteithio wa mutu mubango uria urakinyanirio ni anyiti itemi matiganite. Aria mamukiritio uteithio uyu magitariria moritu maria makoretwo magitungana namo mionere-ini ya irio cia oro muthenya magitetia kwambatira gwa thogora wa muturire. Na tondu riri tariu nie ngithie wira ni cinda na no thiaga kibarua na ni nogaga muno tondu ni wira wa migunda-ini. Ndacokia ngatho na ndoiga thengiu Ngai amurathime na muongerere ingi nyingi niguo muhote gutugana ona angi mangirutira no tucokie ngatho muno. Timudathi na ngari ino ti ukuru ni ciume no neno riu ndiotaga guthie no thiaga guko ngihoyaga mutugo nduka-ini ngaheo ngani. Furahia kwa kupata chakula siku ya leo kwa sababu ni muhimu sana, sikukuwa najua kama nitapata leo. Ni kumana na uguo thirikari yuritio iguithie thogora wa indo cia mahuthiro kuri muingi niguo kuhotithia aingi kwimathira irio cia oro muthenya. Wamama wako na njaa, tunaomba serikali ingilie kati tusaidiwe na chakula, na mkituletea chakula tutashukuru. Ni ukweli mnaweza tujengea manyumba, mnaweza tujengea barabara, mnaweza tujengea mashule, lakini wamama wakiwa na njaa hawezi wakashangilia, si ndio? Mimi naomba hivi serikali tuingilie. Wamama wamepatwa na depression, wamegonjeka sukari, wamegonjeka pressure. Juu ya nini? Wamama wanalala njaa. Serikali jaribu sana iangushe bei za chakula. Tondu ni maugite ni magwika uguo. Makiagiriirwo gwika uguo. Tondu Mukenya by the way ici wanawajira uhoro wa affordable housing. I'm not against the government hizo maendeleo, but wajira uhoro wa government affordable housing na demo hotue ona de kuingira. So at least make sure at least bei ya chakula imerudi chini kidogo. Gerifotera Inoro FM kuma Rongai Kajiado ya Rugongo getwo Wacuka wa Kiaria. Inoro miaraho ni undu wa mohoro mena mangi maingi o hindi ria marahanika. Tuma SMS kiugo news kuri namba 22200. Kuma kirima kia Menengai o nginyagia mutamburuko wa irima cia Nyandarua. Inoro Shesheni hakuhe nawe. Guoyo ni tate. Nenguyamo kwane ngoroke na kenginya kendaruma. Morome mwana gekiria tanjuke. Morome mwana gekiria tanjuke. Woi kambera endo kengongore. Yewa tata endo kengutume. Osione motu wa kanarume. Maina wa mugeke Kamulu newe timekeeper wito mothe. Tugoto gya kwire tene. Oguo niguo gogoyo ya bereria. Karibu sana haria hothe uri. Kethenyo amokole mwana ni arumwe kabaru. Ore ate mwana arumwe kathagiro. Kabisa. Ore ate mwana arumwe kathagiro. Wai kambera endo kengongore. Ewa tata endo
Yuri wa mitumba gaitheria jeshi ya nduthi muno kuria Limuru. No mere karibu sana. Na nyaga te mwevya ni ng'ombe cia ni arakuraga nguba. Woi kambera enduke ngongore. Watata enduke ngutume. Ucio ni mutugo wa Kanarume. Tigane mutugo tugiakwire tene. Ni arume ariko acio hihi. Ni amendete Ngogoyo. Maina wa Limuru ne ndakuona. Tindaga kerera aui aui areke andobio kethito ndare mukorea wake bakuthie na nyaga kabisa enoria ringi bakuthie na njeru enoria ringi bakuthie na njeru Ona yogua woi kamera enduke ngongore Ngogoyo yambiriirie watata enduke ngutume ucio ni mutugo wa Kanarume tigane mutugo tugiakwire tene nyaga cia mukwana ucio wa ituro ndari undu atese ona kumbaka ona kumbari mabetia make gacaguranagie rionetero woi kambera enduke ngongore watata enduke ngutume ucio ni mutugo wa Kanarume tigane mutugo tugiakwire tene Mogani wa Bangaine Edia Mheshimiwa wa Mwago Yaliro kiandono yaliro kiandono nikyo mukuria keumurarega nokyo mukuria ona gwake nokyo mukuria ona gwatuka nokyo mukuria ona mwarega nokyo mukuria yaliro kiandono yaliro kiandono nikyo mukuria kabisa. Ngogoyo back to back. Akorwo ndure wanogio ni Ngogoyo guoko iguru. Akorwo ni wendete Ngogoyo haria hothe uri guoko iguru. Maina wa Mugeka niwe timekeeper witũ ũmũthĩ. Muharo kanyina ndi wothingataga gĩthaka ndirĩ ndanogio nĩwe ndũraga na maithori ona ngĩkorwo mũrata ũnyonaga ũkaira ngoro kwanyu nĩ gatiga gũkandwo na kadio iki ona njĩka ciĩko njũru ta mũndũ ta ũyũ ũngĩ kanjĩra ndecapa na nĩ ngima ya mũrara gĩkũrĩanĩria nĩ makerũro manyũngũ ndia no kanjĩreyo nĩ koko nyongerere thakame Githoma ugaga nĩ mũnyaka mũtihandĩte maigoya nĩ wagetaire ti pepa mũndũ nĩ kũnyarara no tamerithĩtie ndari na igaga kĩgĩna thĩ rũcimĩrĩ kũria ndari ũmenagĩra kĩ wa mbere ndirugaga na wa kerĩ ndikimaga mũthenya ũrĩa ngakima nĩ ngakũhe mũndũri mĩrĩ mũndũ ũyũ ũgĩkaga ndia ngakũhe makururo ndahingũra kana ngũhingũra na nyĩmbo ithatũ njoga njoga nĩgetha ĩtuoyo rĩmwe atirĩ bata wa kũmũiga kana tiguo Kim Gadgets wĩ kũrĩa Kenyatta Road. Good afternoon brother. Ũngĩenda njĩke atĩa mwendwa menye nĩ ngwendete ona korwo nĩ yera ndirĩ ũndũ ndegete gũtũũra ngũrĩragĩra ta mwana wa ngenge ndia nginya ũgĩtĩkia nĩ ũkuĩte wendo wakwa nuthu kabisa. nĩtũkaga mĩciĩ mĩingĩ ngĩgakinya kwanyu na gũtirĩ ndonyaga na nĩ kũrĩa irĩtu kĩrĩa
gikenagia nguku ticho gikenagia rwigi ona ngigathie maireria umenyage ndio mundu mwe wa mbere ndona ya guoko iguru ni MC Muiruri Komothai finest wa kwa bare ya igi ngeithĩria bare yo muno bare ya igi mekuria githongori mere thank you Gogoyo Diehards ona ngikurumirira mwendo atigukitha ni wendo waiyurire mahĩndĩ-inĩ makwa nginya ũkĩndigithia atĩ gũtirĩ ũngĩ mwega kũrĩ we nĩkĩo ũnjĩkaga matharaũ na ndingĩtua ũndũ mũirĩtu mũirũ mũno ta karuma ndiũ na ningĩ nditaraga tondũ nĩ ndakwendire ona mbura ĩkiura kwanyu inde makinya makwa we kabaithire ndira na ndire nĩ ndagũikia moko thengio mũno Maina Plana kuma Gogoyo Rware Mary Hector geithĩka mũno nĩ ndona nyĩmbo iria ũretia ũrĩ ũmwe wa arĩa mwete guoko igũrũ ũkiuga ndũngĩnogio nĩ Gogoyo. Asante sana Mary Hector. Ici no cia kũhingũra tu cikorwo nyĩmbo ithatũ cia kũhingũra tabarĩra kuma hau ũgaikia request yaku ta ngeci nĩ rũrĩkũ rũracoka wa mbere ũrĩa ũkũmenya rwĩmbo rũrĩa rũracoka ngũmũhe kĩrĩa gwĩtia kwa Gogoyo. Asante sana PMM ukikuria Idaho America nyumba ya Wanjira na Boye wa Boye Magaithike jire wa Stare Bushire tageci nĩ rũrĩkũ rũracoka ucoke ũnjĩtie kĩrĩa kwenda kwa Gogoyo. Muiruri wa Kakuzi nĩ ndakuona eke tuone kana nĩ mũkũmenya rũu rũgĩũka rũu rũkĩingĩra rũu no amenya kayora yo kiongo no karakara mwanake na wa moringeire nigetha mwendane wendora wale na gokae wathire ku rĩrĩa wa moringagira nigetha mwendane Mujuga MC Muiruri wa Komothai niwe wa mbere kũmenya atĩ rwĩmbo rũrĩa rũgũcokaga nĩ Mujuga etia kĩrĩa kwenda Muiruri kwa Gogoyo. Ketha kĩrĩa wahandire tiga kũinainia kĩongo ũguo nĩguo ndaiguaga hĩndĩ ĩrĩa waningagĩra twendaga nĩguo wĩgunega kumĩga gĩtoga kena ta ũrĩa wakenaga rĩrĩa mwendanaga Rĩu nĩ ũguo nginya thinacara nyĩmbo icio ithatũ ikoragwo cia kuoya gavana nĩwonirio nĩ Mujuga kũringanagĩra rĩu ũrĩ mũtego-inĩ ndagĩũke agĩgũtegũre cukua haki yako ũcio nĩguo mũcara wakenaga mũno hĩndĩ ĩrĩa waningagĩra Kamau thengio mũno Kamau wa Mkwaju kũrĩa Kamĩtĩ kona magaithia mũno mũthenya ũmwe nĩ ndĩcera hau Mkwaju kama no angahe Mujuga Ketiga komokana waigua teyumĩra nĩwanyitwo nĩ mũtego tiga kũinainia kĩongo kayo tamenyaga mũrĩo nĩ wĩrĩagĩrwo naguo ũninene nĩ ũritũ na thutha nĩ ũgũthebea Gogoyo nĩ tate Mheshimiwa Irene Washuka kuma kũrĩa Laikipia County Eone akwe njera na nderegorwe mwanake tiga kũnogia thuyo kĩmatwaraga ndundu kĩendenaga kũmũhikia nawe ũkĩmũringĩra ketha kĩrĩa wahandire tiga gũthithina Mwangi wa Gĩthabai gaithĩka na wanga Gĩthabai kwĩ Mujuga hihi Gĩthabai nĩ kwa mũnga wa Waithĩra nĩwonirio nĩ Mujuga kũringanagĩra rĩu ũrĩ mũtego-inĩ ndagĩũke agĩgũtegũre cukua haki yako ũcio nĩguo mũcara wakenaga mũno hĩndĩ ĩrĩa waningagĩra Mujuga anyuaga kĩ no we kĩrĩa Mujuga anyuaga wathukirie wendo witũ na mwarĩ wa Kanegene
nina polisi akwa majoya toirenyuaga njega ya ũkĩmũtheri akenjetaga mũthoniwa na mũirĩtu ndikona akenjetaga mũthoniwa na mũirĩtu ndikona kabisa. Robert wa Maina, asante sana. Pablo Kiarie akuete mujuga gitene kia mbere akiambata njoro. Pablo Kiarie geithia mujuga ucio. Anyuaga oke mutheri. Chui wa Githurai. Githurai no anga kwe mujuga. Oguo niguo ngogoyo ya bagĩrĩria. Kabisa. Mujuga ndanyuaga makali aca. Ndũngĩona mũzinga metha-inĩ ya mujuga. Mujuga endaga kaũkĩ ndanyuaga makali. Abdul Kader wa Lofa. Magaithia mũno my brother. Nĩ yambĩrĩria gũtata wega nginya thinacara cia hwaĩ-inĩ. Mokode angari me angonde gagira darega gokwareria wetiga kurakara menane wokire wagotokia akiri matarania mangoro makwerigeria mbia tiga kurakara darega gokwareria tokae kurakara ndokamendere tu maondo mokire magotokia mĩtugo mũndũ aragarũrũka nĩ mĩhang'o ya mbia. Ngugoyo metate ona ngahĩtũka ngaigua ndokangirĩre ona niĩ ngũcokerie mĩhang'o ndĩgathira gwĩthamba na kwĩhumba na kũrĩa na kũnyua onayo nĩ mĩhang'o ya kũhũthĩra mbia. Mũndũ arakoma tu kwa karota na mbia rũcinĩ akiuma rĩrĩa ngambĩrĩria mĩhang'o ya gũthiĩ gwetha mbia na mbeca itakaigana cia gũthũkia hakiri ndokamendere mbia. Kamau wa Karogo nĩ waigua. My friend Mr. Gabriel Ithobe kuma Daragwa nĩ waigua ũhoro wa mbeca. Mĩhang'o ya mbia ndĩgathira ma. Mũratogekera bana wambage gũcũthĩrĩria ndũgakingwo nĩ mũtoko tengereire mbia. Tonga wa bũrũri ndorere ndĩũkaigania wakwana ndoa mbia na itikagũra muoyo. kabisa. Toinge mahengiria nĩ mĩhang'o ya mbia nacio nĩtũgatiga gũkũ thĩ tũkĩambata matu-inĩ kwa Ngai gũtitwaragwo mbia ikeno cia gũkũ thĩ ndũkamendere mbia. Maina wa Mũgeka nĩwe timekeeper witũ aranjĩra no tũraitĩka. Thaa inyanya tigĩtie ndagĩka 25 na nĩtũgũkerũra ũmũthĩ. Ndora wa Njogu aranjĩra ndĩmũgeithĩrie njĩra-inĩ wa Olin Sacco mũno mũno. Njĩra-inĩ wa Olin Sacco geithĩka na members othe Olin Sacco mũgeithĩka harĩa mũrĩ nĩ mwageithio nĩ Ndũro wa Njogu arĩ o kũrĩa Kĩrũgoya. Thank you
thengio mono Jack wa Forward. Edio kana newe remwe maundu mahina hine magumagira mundu mwana akarwara ihinda ria kuriha nyumba nirio riu nirikinyire kana ukanyitwo ni thabari ya naihenya angikorwo wandikitwo ni thirikari riu tega gutugwaku wega muturenda gugubanga uri ungiona mbeca cia gutangikira ibataro riri ria gukorerera ria hina hi kugerera MyMobi niki MyMobi ni utungata mweru wa rutira thirikari wa kwigwatira ngombo ya hina hi thimune yaku ya guoko ona rua na mitoke gutire maratathi gutire referrals gutire payslip gugubatara nigetha uheo ngombo kiro gubatara ni thimu yaku tu uraheo ngombo ya hina hi nginyagia ciringi 20 iria ikoragwo mushara-ini waku wa mweri ucio urumireire angikorwo wi thini wa system ndugathinike ringi wetereire o riria mweri ugathira bata ni ukorwo wi muruti wira wa thirikari MyMobi inakusoti kwiyandikithia niguo heo ngombo ya hina hi ya MyMobi Civil Servant Emergency Loan ugubatara kuhura *531# na kwiyandikithia ni rungu rwa ndagika imwe tu ati ugwika atia hura *531# ukoro kigira thini wa mubango uyu wa rutira thirikari wa kunengerwo runi rwa emergency ugwitwo ritwa riaku payroll number kana namba yaku ya wira-ini kana ya kibande giaku gia bururi no wiyandikithie hindini ore yothe utuko weekend muthenya rujini mathaa o mothe na wona wetia mbeca ici iria thimuni yaku gutire mundu kumenya ni wakomba niwe tu na thimu yaku MyMobi amukira mbeca cia naihenya hura *531# o riu nigetha utuike mundu sorted ukorwo mundu wi bere Sidiam Kirato ni aigira tiganiro ni mesa andu wandage kemwe urore muthuri ucio nene warikarereko na niwe watuma udekita sumayo kana murigo wangu mwendwa kururania itu kabisa kururania itu kwenda kwa ngoko ukoma garungu mwiretu muthaka garagira thome wangea nigenjera wendo uita thangari nigenda kunywa rithathi mwendwa ni kindu hatare kamokora gwaku unjiraga mutire undu ni mwiretu ungi murata waku kenda ukanjera excuse ukamu magaria mugaikaranja mathaa maingi ucoka gende toro atia ane uru pio ndokia mundu murata etimu tigaga enda kuhero tha mwendo wakwa wanyenda ni ukangora kurura nangia inake amuwaruru kanangie ningekwirira kiraitangiona wanyenda ni ukangora Adore Muru, good afternoon. Yewe ningwendete, unaitare na mbesa, kureindo nyinge njaga murata itange goro na mbesa, menyando kanerire, aturiro ninjera, utire uheraga na leonge menyando kanerire. Igwa gitayo. Tikwenda kwa ngoko, ukoma garungu, mwiretu muthaka garagira thome wangea nigenjera wendo uita thangari tikwenda kunywa rithathi mwendwa ni kindu hatare ma giano gwikonota ikonotaga ekero mairomo ikauga ma hitukoguo duta wa gesha geithika no gethia ndo thitora ria gesha hihi ukoragwo wihokeire andu aria wendete no ucio wihokeire uigerereki wa gutwara ciana ciaku thukuru kana gutwarira indo ciaku handu ndirenda wihoke We Go njira njega thurime na njihokeku ya ukui na ina matereba mari na wigerereki no ndumwega ni ati customers ni maraheo cashback mathi thafari ciao na We Go. Download We Go kuma Play Store kana App Store kana utumire twa We Go kuri 20425 onawe ukuo no shaba. We Go, let's go. Enda kuona Modia wa Ngogo yorware Modia wa Nyawera gaitheka magaithia muno Modia witu thegio muno muthuro gwetwa George wa Mario wa Farmyard Enterprises Limited. Asante sana, salimia watu wote wa Farmyard.
Tuambia gavana atakuja tu siku moja. Tukule kanyama choma tena. Hata kama tutaenda pale Shaka. Ama namna gani pale Shaka Ranch. Tukule tena kanyama choma. 06 brothers mwiga atia. Nemukoda de muogerere members. Adome ko kagiteo. Na adome gato maingerio thini wa group yo ya nyua 06 brothers. Geta better best. Aterido tike. Kabisa. Gogoyo back to back. Igokura itiretene nikugendo igedhago isinengoro kumarira nakomenyire nimeka 15 wemingiri nyumborera dererangoro digature ngwetereire nawe wetagire ronge gakiumago ando murata demakomaga gatigori koine nyiki bebigerera kwasemania manjeraga CDM akerato newavoire nyumborera dererangoro digature ngwetereire nawe wetagire ronge gakiumango Semania mesiragiate tidero murata wakwa denamboge timboge ne wendo nane josheri mawonaga mundu ano gione wendo murata we onore more atea akayokero luorwangoro karo gakumangorova akebashani ade Shidio mkiratore borwega therera goro. Na nini kwenda gutherera ngoro ungenda guthie thabari njega thabari ukurorerwa maundu maku na njira yagireire nenda uhuthire View Travel guthie thabari o yothe ungikorwo ugithie
namba ya thimu ya View Travel ĩrĩa ũngĩhũra kana wandĩke message kwa WhatsApp message thimũ-inĩ yaku meta View Travel nĩ 0703 254 254 0703 254 254 ũkorwo ũgĩbangĩrwo thabarĩ o yothe thĩinĩ wa bũrũri ona nja ya bũrũri kũrĩa guothe wĩriragĩria gũthiĩ ona kana ũrenda gũthiĩ kuona nyamũ cia gĩthaka kana ũrenda gũcera city ĩrĩkũ kana ĩrĩkũ View Travel nawe haha kwa haha 0703 254 254 no tũthiĩte wega na nĩngwenda kuoya kanya gaka kũhe pole sana governor wa county ya Kiambu Mheshimiwa Daktari Kimani Wamatangi nĩ gũtigwo nĩ sister yake. Pole sana Governor Dr. Paul Kimani Wamatangi wa county ya Kiambu nĩ gũtigwo nĩ your sister Winnie Penina Nyambura. Winnie Penina Nyambura sister governor wa Kiambu nĩ atũtigĩte na mathiko nĩ kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Kĩbiko Kapete hakuhĩ na kwa governor mũthenya wa Thursday kana muthenya wa ramithi kimia gĩkĩ kĩngĩ. Pole sana Daktari Kimani Wamatangi na family ya nyuothe nĩ gũtigwo nĩ your sister Winnie Penina Nyambura. Thaa inyanya ĩtigĩtie ndagĩka 14 no tũraitĩka mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM thiĩ na mbere kwamũkĩra mohoro maitũ oro ithaa rĩahanda nĩguo tũkũmenyithia marĩa meyumĩrĩtie gũkũ bũrũri-inĩ ona nja wa bũrũri. Inoro FM nĩkuo mũciĩ wa mohoro mathuthurie wega mena wĩigĩrĩrĩki na makinyanĩru. Inoro Nĩnjũĩ nĩ kũrĩ hĩndĩ ũkinyagĩrĩra ũkagĩa stressed cigakũingĩra ũkarigwo no gũkomba tondũ nĩ ũrabatara ngombo ya naihenya ũkahũrĩra andũ arĩa othe makũrigicĩirie magũteithie na ngombo ya naihenya othe magakwĩra no kana magakwĩra ndingĩhota. No ndũkamake nĩwona thimũ yaku ya guoko nĩ ũgũkorwo ũkĩhota kwamũkĩra ngombo ya naihenya kuma gwa Zenka. Nyitanĩra na ithuĩ team kũiyũria Jomo wa Nyathira na niĩ Joy wa Macharia tũkũmenyithie megiĩ Zenka. Tupatane Muciĩ watu ginotana na tita gũkũ kumagwo eherera kĩgio na mĩnoga ya gũtinda kuĩte mĩrigo mĩingĩ na mĩritũ kiuma gwĩka shopping yaku. Oya kanya gaka ũgũre kĩrĩa gĩothe ũrabatara kũgerera citizenduka.com kana download app ya View sasa ũcagũre Citizen Duka ũtekũrĩhio ona ndũrũrũ. Cagũra indo iria ũrabatara no cirĩhĩre na Citizen Duka mekũrehera nginya o hau haku mũrango-inĩ na thogora wa ciringi 200 angĩkorwo wĩ matũra-inĩ ma Nairobi. Ithe wanjera ganjoke nyone misha na marua ila mwana urona ona inge mwenjaga mundu arekomeno ryongeno tamururi uriaga madhari gonya maciarema tukiguruganirira etondo goko ne taoni na ningiona muteithuri kengwetekerie yeterere itwa rĩa Ngai no ririkane wachitare na mũguru ndengĩagarĩ Tandi kwegomera enoko inoka ndingeinuka yukunekeria ikonira ndienge onaga ona moka nengo ina mamo mumunyane mata moru no manyoka kengwetekerie kindu itago gotigera enombiceria ya Mombasa nigethanyo nageiria ngaririkana thingithia gĩkiuna mĩtĩ mĩtĩrĩa wehĩtire ndigũcokera kabisa. Mbica ciakwa mũratwo gĩcurũria mbete yakwa kĩruta nĩguo wendwo nguo ciakwa kĩhingĩra ithandũkũ reke nyambe ngwĩtĩkĩrie
Guacia kwa mũrato gĩcuroria mbete yakwa kĩruta nĩguo wendwo guacia kwa kĩhingĩra ithandũkũ reke nyambe gwĩtĩkĩrie reke nyambe gwĩtĩkĩrie ũrĩra ngĩkirio no ĩna wakunio tuĩte njoya ingĩathũra tũraranie ngugĩre ora mũtigano mũrundarino wake mũhĩro wake o wathira gĩkanyua kaiyũ takũhe kĩmera kĩmwe wambe ũtindĩkane nao na wanyenda nĩ ũkangora kengwĩtĩkĩrie kuma mũthĩ ndĩkũyaga rũrĩa rwakũywo wacĩtarĩ na mũburu ndĩngĩagarĩ haune kabisa ate gwacĩtarĩ na kĩ gwacĩtarĩ buru ndĩngĩagarĩ Party 2 Eyo nĩ mbũthĩ gwacĩtarĩ mbuthu ndĩngĩaga mũrĩi mũratano ndakwĩriria atĩ wanyenda nĩ ũkangora ini na mĩeri ĩtandatũ njetagĩrĩra rĩu nĩ ta mĩaka ĩtatũ wakĩgĩra kĩ coka kũmũratũraga ũnjĩtĩkĩrie yagwĩtĩrĩria ũkũigana na ruo rũingĩ rwa ngoro yona tindwa rĩna itherũ ngĩthirimũka ona korwo nĩwe niĩ ndũngĩũmĩrĩria ndigithia wengino kũri ũnjĩtĩkĩrie request ciaku mũndũ ũgwĩtwo wako mathaa iciroka twarũga ithaa Gĩkunga wa Kariuki nĩ ũciarire Mombatha kana wĩkũ nĩ ũkirete mũno Gĩkunga nĩ ũtũkireira mũno nani na mwaka na nuthu wendo wako gĩitaithĩka yona warĩ mũbatari na tũkĩendana kiuga ona chimba ngũrĩrĩaga nyeki ingĩũrĩ na ihĩndĩ akĩrĩte mwĩkonoci kabisa ingĩenda kũririkana marĩa mothe wananjĩka iria ndahanaga mbĩa ĩikĩtio Kenya thĩna yaiganaga rũhĩ na ndiamenyaga ikũrĩa ngĩtũngĩendana na tũikaranie nĩ wathire no kiuga ndũkanyenda nĩwe waricirie ũthaka wakwa wendo waku nĩ wahukire mwĩrĩ mũndũ nĩ arĩe kĩrĩa agwete mũndũ nĩ arĩe kĩrĩa agwete igwa rwĩmbo kwagĩra nginya njira wa starehe ahĩtithania nyama ĩgũthimaga ekĩra kiro 3 handũ ha kiro 2.5 Gutire kindu na kimwe inyekindera kuoithia rĩu niende kĩndũ gĩene na ũhiki wa magayo nĩ wa kanitha kembica ikiwone aciari nginya batĩrĩ werirĩirie kĩenyũre ketũrĩe rũitĩki icayo kũnyua ũinũke rĩu niende kĩndũ gĩene rĩu niende kĩndũ gĩene kumba na gũte kabisa kwenda gũtenderia tũrĩa mwathani ngai agũteithie woke ũnjĩtĩkĩrie na congratulations kuri Reverend Muturi wa Muiro
nego kinyokia makinya manene yoguo thini wa tungata wa Ngai. Congrats muturi wa Moiro kuma kure Gogoyo Fraternity ikihanda ke na niturakerura umuthi ona kengavana ngenyua uke mutheri umuthi ngenyua ya uke Gogoyo ni tate Murata wakwa njira riri ogoka ngukiire nguthinjire bakaruguru egoinere karwimbo gatutu njoke kwarire ndari kwarire gitanda kia mwendwa kwarira ndari kwarira ikihanda munyuge shiro wa ciana ciahanda munyuge na watu aguka mwendwa ndugokire ya rugongo ni ukuhianirio wa mae kindu egoinere karumbo gatutu njoke ndari kwarira gitanda kia bono mwendwa ndari kwarira ikihanda munyuge no goka tumiumia na nja nake erenda andu ere mamiumia na nja jaba ihinya cegethori kengiuma buremu murata reke ngwire muthaithi ungi ndamuthuire njokerera njokwo ni thayu ngoinire karwimbo gatutu njoke ndari kwarire gitanda kia bono mwendwa warira ndari warira ikihanda munyuge nekoni na stress cia kiumia kegima na Gogoyo nyimbo citũ muri ondo iguanagirwo wa mami kendwa kakwa nenga wendo ndoikagio nyuguto egoinere karwimbo gatutu njoke ndari kwarira gitanda kia bono mwendwa ndari kwarira ikihanda munyuge ate murio ndoiguanagirwo kau ni kega ndogira mundu akuiguira murio reke ngwire munyeni muthenya ucio niguo ngenjwo nyenjwo itari mai egoinere karwimbo gatutu njoke ndari kwarire gitanda kia bono mwendwa ndari kwarira ikihanda munyuge jamba igere cia hinya macioke tumiumia na nja Jora Mwage Koba ni ndakuona ugetia cia mwarimu James Bogu asante sana Giathi wa Nairobi Watergeitheka Maina wa Mugeka kuma Kamuru newe timekeeper wito muthenya wa umuthe Mwagi wa Kano Pezima Manarajera congratulations kuri Reverend Muturi wa Moiro thutha wa kwa muro mutungatiri kanitha-ini wa PCEA congratulations netate netoni wa Mugoiri geithia karani wa Comrade Bushere goigwa mena waiters all the Comrade Pub Shomora ne mwageithio muno ni Tony wa Korea Mugoiri hiyo ingine salamu inatoka kwa Alex wa Jamii Pishori asante sana hiyo cionge nake ne mundu gwito Mr Jagon etereire kuigwa cia DK wa Maria Kumokoria Korea County ya Muranga gakunyika wajeni arenda kiarutara back to back wanena karimeri ndari na oru hario Korea mwena wa county ya Laikipia mucio yo no watugino tane no FM tafarire no rathie na mbere tagwo Gogoyo ithaa rimwe ni riathira twatigia mathaa mange mana magutatia Gogoyo Mr John Kuria haria Rogonoti Travelers Inn niwe wina dahi muthenya wa umuthi dahi turanengera Mr Kuria dahi endaga mundu utari makoro mundu utari wiru mundu utari ruitho mundu utari rumena ti mundu agwita ndungia dahi turanengera Mr Kuria haria Rogonoti Travelers Inn netha inyanya cia muthenya mundu gwito Jack wa Forward muna Jimmy Kiruhiu Kai tomiumia na nja ino erenda jamba ihinya irenda njane hiwega maito ekeroro neruto merati na tunyuire nja maito ni agwenda ocokere ni undu wa andu a mehemehe ekeroro neruto
Maitwa njeraga kindu ithuire no ndatheri ndage gakora kanuthu kana gakuota nĩ thaa 8 Ire mayo manene ngia ya miatu Okaitokerore Nderirwo nĩ maitũ kĩnyakĩrĩ itina nĩkĩo kĩigaga nake baba agĩkwĩra atĩa na mũngauga nĩ akũmĩcama na baba kenjera wa mbũri ndoikagio kĩaro tarĩ mwatie na mwaikia ndai nĩ kwa atĩ watho nĩ ũratwĩtĩkĩria Nikerurwo merutwo mĩrati na tũnyuĩre nja Ithuire o maũndũ merĩ ndatheri na mehemehe mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM twĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ Inoro ceceni hakuhĩ nawe Inoro mĩaraho amukira ngeithi ciakwa mĩaraho ĩno na gĩtĩo kĩnene ngũnyitia ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro ĩno nĩ ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM matemo ma mohoro Aikari kaunti ya Kirinyaga maugite gutire na undu mangirahira miaka 3 ya wathani wa President William Ruto. Maugite President yakoretwo akiheana ciiraniro itahingaga kuona ona iria eranĩire hindi ya campaign itire ciahinga makiuga nĩ kĩeha kuona tabarĩra nyingĩ iria ciatigirwo nĩ thirikari ya President Uhuru Muigai wa Kenyatta itire ciagomana. Johnson Muriithi ari no horo cio makiria gutire kindu na kimwe ithuĩ twĩkĩruta andũ a Kirinyaga ni ura ndengereti president ura tunake ni -2 miaka 3 wĩra ũrĩa mũrute ni 0 wa pia nĩ cikoretwo ikidisappear icio cia magoti marĩa mongereirwo na out of 10 great president 3 out of 10 ni poor performer wĩra wake ni PR nĩ mwingi kaunti ya Kirinyaga ũgĩtarĩria thirikari ya Kenya kwanza marutĩire wĩra gwa kavinda ka miaka 3 kũringana ũrĩa yakorirwo ĩkĩmerera hĩndĩ ya kampeni cia mwaka wa 2022 ina sipu yake gutire no gutinda gĩtũcenjerie ma CS agacenjia mĩthako akamũtwara mwena wa kĩrĩa wa mbeca agacenjia ũngĩ ningĩ akamũtwara mwena ũyũ ũngĩ agacoka agatũrutĩra deputy ũrĩa twathurire agatwĩkĩrĩra ũngĩ nake gutindaga gĩtandũ mĩcemanio gwake atĩ nĩ mbeca arameta ingi maronekana gũkorwo magĩkua ngoro kũrũmĩrĩra maũndũ arĩa makorirwo makĩrĩrwo hĩndĩ ya kampeni na marĩa mathiĩte na mbere na kwĩrĩrwo nginyagia mũthenya wa ũmũthĩ. Sasa wewe gavana, tafuta mahali ya kununua mashini ya kutengeneza chapo 1,000,000. Tutaweka pesa ya serikali kupunguza gharama ya mtungi ya gas. Ile ya kilo 6 mnanunua 2,500, 2,800, tutaishukisha chini mpaka shilingi 500 ama 300. Hiyo barabara ya kutoka hapo PI kwenda Murinduko, kwenda Momboni, kwenda Kihumboine, kwenda Ndiniroko, kwenda Marurumo, kwenda Kiandegwa. Iyo barabara iko ama iko? Mwingi wa kaunti ya Kirinyaga ni utarĩirie gwa kavinda ka miaka 3 koretwo ri na mwivoko munene ati mirandi ĩrĩa yakorirwo ĩgĩtigĩrwo nĩ mũtongoria wa bũrũri wa kana nĩ gũkorwo ĩgĩkuamũrwo nĩ thirikari ya William Ruto ũndũrĩa maugĩte monete ũtegũthiĩ na mbere. Stadium ĩrĩa Uhuru wa Kenyatta Wanguru Stadium atigĩte tethiru atigĩte gĩthiĩ na mbere na gũthondekwo contractor ni guthie mathire ndemwira twatigirwo ni Uhuru wa Kenyatta itire hatuika completed mitaro iria hatuikite ya promise to ne ko 500 million ni thirikari nene ndire yabeanirwo ona ndururu ati akiro barabara ya Karira asa ndire barabara ukona ni ekiro ni ugu ni yathira riu ni rio tukauga ni ekiro yate ni maratwakira nyumba na nyumba ici bado no magacoka gutũrĩhia rete milioni 3 mundu wa thini kwangera milioni 3 au hena wenji no kuri kambuni cio marethera wira wa thimiti na cuma matwereire mitungi ya ngasi ati 300 tondu ariri ungirora project iria atwiragira iria implementete ni nini muno 2.5 years agirwo gukorwa ekite 50% ya kiria atwirire ile yote wale wananiambia nilioverpromise. Hata kuna askofu mmoja alinitembelea akaniambia, unajua sasa ngine hii maneno ulisema tu ndio uchaguliwe, so ujipange vile unaweza kujiondoa kwa zingine. Sijaona mtu muongo kama hiyo ile Ruto anataja barabara wa Kikuyu wanasema Kirifo Inoro FM kuma kaunti ya Kirinyaga jitagwo Johnson Muriithi.
Mĩaka ĩtatũ ya wathani wa President William Ruto ĩkoretwo ĩgomeirwo nĩ ithĩngĩthĩ nyingĩ iria nĩ hamwe na ndigano yake na ũrĩa warĩ mũnini wake Rigathĩ wa Gachagua. Na President akoretwo akiuga Gachagua nĩwe wathũkirie ndũgũ yao na njĩra ya kũhĩngĩcana na maabitha a gĩkĩro gĩa thĩ thirikari-inĩ. Ĩndĩ Gachagua akoretwo akĩorota President Ruto akiuga mahĩtanĩirie maheni make hamwe na kwaga wĩhokeku ũtungata-inĩ wa mũingĩ. Na ĩrĩa acio rĩu makoretwo marĩ thũ nene cia kĩũteti gũkũ bũrũri-inĩ ta ũrĩa mwandĩkĩtwo Thauri wa Mbogo aratarĩria. Kambeini cia gĩthurano kĩa mwaka wa 2022 President William Ruto na Rigathĩ wa Gachagua marĩ ndũgũ nene, na ndũgũ ĩrĩa yacũngĩrĩirie President kwamũra Rigathĩ Gachagua ta mũnini wake. President ihinda-inĩ rĩu akiuga amwamũrire ona thengia wa atongoria arĩa angĩ kwaga kũiganĩra. A principled politician of tremendous resilience and resolve, a fearless fighter for the right cause, and an indefatigable champion of the betrayed, persecuted, downtrodden, the despised and the ignored. Na sisi na watu ya hapa Mount Kenya na wale kutoka Rift Valley tuliungana, tukapendana na tukakuwa na maelewano na tukamuunga rais mkono nikiwa naibu wake. Ihinda-inĩ rĩu akĩmũtũgĩria na kũmũhaka maguta na ciugo njega iria cionanagia ndũgũ ĩno yao ta ĩgũtũra. Thutha wa kũmwamũra, Ruto akiuga ndagetĩkĩra Rigathĩ anyamario kana aconorithio ta ũrĩa we anekwo. Running mate or my deputy president to be humiliated by junior staff. I would not want a situation where clear responsibility. In fact, I have said it as much. Mũgĩkũyũ akiuga njoka narua ĩthiraga ona rua thutha wa kũhota gĩthurano na kũrika kĩbarũa-inĩ. Haha nĩho President augĩte thĩna wambĩrĩirie, akiuga gwatindaga macira manini marĩa makinyire akiona nĩ makĩririe njano. Baada ya uchaguzi si tukaanza kazi. Mambo matatu yalitokea. Ya kwanza shida, kesi. Kila siku kesi. Itumbi amesema sijui ameandika nini. Sasa tukafanya kesi. Laita Itumbi. Deputy President ameketi hapo, mimi hapa. Wewe Deputy President anasema umefanya. Haya, tunamaliza kesi. Ruto augite Rigathĩ we mwene niwe watuire mĩtĩ ĩrĩa yacũngĩrĩirie we kũhagũrwo, ũndũ ũrĩa waninire ndũgũ yao kaimana. Ndio hiyo yeye ameanza vita na wabunge. Hawa wabunge wenye kumuondoa bunge, vita na wabunge, nyinyi wabunge, kabla ya Disemba msiponipigia magoti mtaenda nyumbani. Wabunge ndio hawa, wabunge ni wanasiasa. Sasa wabunge wakasema Disemba tutaenda nyumbani tusipokupigia magoti kabla Disemba, na sisi tutakushughulikia. Thutha wa kũhagũrwo, arata arĩa metanaga my brother rĩu mationanaga rũheni, rĩu magĩcenjia gwĩtana my brother, ũmwe agĩta ũrĩa angĩ mũkabira na kũbatithania marĩtwa. Wale viongozi wa ubinafsi wanaoendeshwa na ufisadi, wale wa ukabila, wale ambao wako na chuki, wale wa migawanyiko. Mnasema ni one term, ataenda one term, sema one term. Wewe William Ruto, wewe Kasongo. Kuhagũrwo kwa Rigathĩ Gachagua gũgĩcũngĩrĩria Ruto kwamũra Profesa Kithure Kindiki ta mũnini wake, ũrĩa akoretwo akĩgeria gũcokia wendo wa kĩrĩma kũrĩ thirikari, wendo ũrĩa ũroneka ta wakuire. Oho President akĩambĩrĩria kũrutithania wĩra na mwena wa mũng'ethanĩro na gũthondeka thirikari ya broad based ĩrĩa aroneka ta arĩho ehocetie mwĩhoko wake gĩthurano-inĩ gĩũkĩte. Handũ-inĩ Inooro FM kuma kaũntĩ ya Nyĩrĩ, Njĩta Thauri wa Mbogo. Matama mangĩ nona ciahanda thaa kenda cia mĩaraho. Ĩno nĩ ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM. Njĩtagwo Jeff Mũnga wa Waithĩra. Inooro mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Gugoyo Netate. Nĩ request ya Mũirũrĩ wa Komothai MC. Maitũ mwarĩ wa Mũirũ nĩ maminde mũmakwa tĩ mwendwe kũrũga jama mĩaka endangua kanuma irumi njũru iria niĩ itangĩgweta akĩnjĩtaga thata atĩ ya mũndũrũme we mwendwa ngĩkũhikia warĩ mwatũre matũ gĩgũtwara Kenyatta mwendwa gĩtumwo matũ na kĩandĩka mwarimũ mwendwa gũthomithagia tondũ warĩ kariko iria cia kahũa-inĩ we mwendwa taikara thĩ ũcokie ngoro ndundu one thĩna twana rĩa atĩ nawe kahũa-inĩ tũgĩthaga kahũa mwendwa mbure
tũtiganĩirwo nĩ imeria kacarini mamisha inawaduta na Shigo Kashiere part 1 na part 2. Ririkana kaua twanagetha wadondo kwa maguta maroni marũrũ ikigiri thogoro ceretana mũirũthi akonge koige mũno tathĩka kwa wabeni twĩnawe marũrũ iwanyendete kwĩmbia okĩrego gatene ũkandugĩra njaĩko na twathiĩ kaũa-inĩ twanyitaga raini mwe mwendwa twetagwo rogi-inĩ kwaga kwaria na ndũ Mwendo taikara thi ucokie ngoro ndundu one thina twanarĩa twĩnawe kaũa-inĩ twagethaga kaũa mwendo mbura ĩkiuraga ona tũriganĩirwo nĩ imeria kacarini nĩma mũrĩ ũndũ iguanagĩrwo ĩno waigua rwĩmbo rũu mũrĩo ĩtagwo ngogoyo mũcai wa Kĩmani mwendo thiĩ nawe gũcarie kandeke ũikie na wagũcoke gwakwa gĩtanda ndigũcina indo ciothe ũrona tũthũkũmĩte nawe ciumĩte kaũa-inĩ karĩa twatuaga nawe thiĩ na ndũ ingĩkwĩra ngũthaithĩte ũkarema nĩonjoire guoko mwendo angĩkwĩre mbai na ngũhoere Ngai ũthiĩ thabarĩ njega na kũgarĩre ngoro ũmenye ũrĩa ngwendete taikara thi ucokie ngoro ndundu one thina twanarĩa twĩnawe kaũa-inĩ twagethaga kaũa mwendo mbura ĩkiuraga kuona tũriganĩirwo nĩ imeria kacarini mamie wanie arora matũ nenda kuona Jerry Jerry nguonete mũno wĩ kũrĩa United Kingdom. Asante sana ũrathikĩrĩria Ngogoyo kũhĩtũkĩra YouTube Inoro FM. Wasalimie sana Jerry wa UK. Gũcokia down memory lane. Kaina kameme-inĩ gacamba Kenya yothe ĩragwo yarĩ iria
Oima yate metagwo Jona Meiko. Oima ne thena. Nini waseira. Goko kwagereire. Etatire. Karaja wa Uzoni Kiambu. Iratheso anengaro mwendwa dalili kana wedore twendane tena yotari mwithu. Tondu ndũngĩakomirio ta njugĩire kwa eri. Hĩndĩ ya ndeciragia tũitwa twĩna gĩkuũ. Wahame wa mwĩto. Thengio mũno Paul wa Kaso Karatina. Geithia mwaniki mwendia wa mitoka hau Kaso. Mweregerere kahotero. Gatha ya Kirenyaga. Kirenyaga kwerwo atia. Okwenda atia ngatha ito ya Kirenyaga. Yokani. Keng'ori wa Giakaja. Geithia kamuna my brother. Oleaho. Na mudogo wetu Tagawa Gas ni arashokia ngatho muno Tagawa Gas, na washukuru wote sana aria mwanyitanire nake hindi iyo arari na kihagia gutigwo ni baba wao. Tagawa Gas ena ngatho cia mwanya muno kuri inyuothe Ngogoyo Metumi. Asante sana kwa kushikilia yeye. Ndikwenda ukorwo ukithinika kwigia na kunoga muno gutindo kwite mirigo meige na merito ukiuma gwika shopping yaku. Oya kanya gaka ugure kiria giothe urabatara kugerera citizenduka.com kana download app ya View sasa ushagure Citizen Duka na ndwikendo ukurehio onake. Shagura indo iria urabatara na ucirehere na Citizen Duka megukurehera nginya o hau haku murango-ini na thogora wa ciringi 200 tu agikorwo wi matura-ini ma Nairobi. Thaa 8 irahitukia ndagika 18 Maina wa Mugeka Kamuru niwe timekeeper wito. Dahinayo ena Mr. John Kuria ehara Travelers Inn mwena wa Logonoti Naivasha County ya Naikuru no turaiteka. Mathaa uramenyithio ni Inoro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra ũmemerekia witũ mũkinyanĩru mũthenya wĩ wothe mathaa 24 ũrĩ gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. Inoro FM nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Ceceni hakuhĩ nawe. Ndiyo kana ni uri wareherwo cai ukarigwo kani cai kani menjegethe. Eni tondu mundu ucio ndirahuthira macani ma Eden Tea. Macani ma Eden Tea kuma Karirana Tea Estate manyitaga wega na ihenya na toguo tu twina mithemba ngũrani. Kumenya cia Eden Tea nyitanira na ithuĩ o rũcinĩ tukihagaria mitambo-ini ya Inoro FM. Uri andu aingĩ na othe maroiga atĩ mũtu ũrĩa ũratigia nĩ mũtu wa ngima wa Lea Premium Maize Meal na wa chavaci wa Lea Premium Wheat Flour. Mũtu wa ngima wa Lea nĩ mũhinyu wega na ngima ũrĩaga ũkoma pa. Chavaci cia mũtu wa ngano wa Lea tiga tu nĩ hakuhĩ werũ maciara nĩ chama. Tonya duka kana supermarket hakuhĩ nawe wetie mũtu wa ngima wa Lea Premium Maize Meal na wa chavaci wa Lea Premium Wheat Flour na ndukerira. Lea Maize Flour na Lea Wheat Flour kuma New Palea Millers Thika. Kwa ihinda rĩa mĩaka 25 Galana Energies tukoretwo twĩ mũruna waku thabarĩ-inĩ ciaku cia o mũthenya. Kuma barabara cia highway o nginyagia barabara cia tĩri tũgagũkuĩra family ona nginyagia gũtwarithia biacara ciaku na mbere. Tukoretwo hamwe nawe.
Galana Energies toke nyuro gya kwendia maguta ma ngari tu giki ni gitu giki ni gya guku Kenya tukoragwo hamwe nawe na tugatwika muruno utangirigithanika tugatigirira ati ni wakinya kuri uguthiaga na riu ni tukinyukitie makinya mbere tugakorehera lubricants cia gikiro na service itangirigithanika inyuiro-ini citu cia maguta makiria ma 60 guothe bururi-ini. Galana Energies 25 strong, keep moving. Kuma kirima kia Menengai o nginyagia mutamburuko wa irima cia Nyandarua shesheni hakuhe nawe Wakang'ethe muthuri mwekindereku agie gucokia down memory lane kabisa. Headquarters cia Kirio kia wendo ndirero cikoragwo Keno town ni ku headquarters cia Kirio Otirio do mwendo ano kai woma wana wadiga wadieno ke kweroreire kana cia kwa ciote ne wasitwakeha metheko yakwa yote wametwa maithori yetu mwendo awe none wahura Kirio kia wendo adietu mwendo awe none wahura Kirio kia wendo. Madam J wake wota geithe kamuno Madam J wekore agitegera urerorera Inoro FM YouTube igatatoga kena wega J Uriudoreru waturaga ngoro theinie wadaka meinyitane teigethithokanio tamenya kuruka twararara nawe tuma twanatwikania turorete witũ gĩtu mwendo awe none wahũra Kirio kia wendo athiĩ tu mwendo awe none wahũra Kirio kia wendo. he mũndũ mũhũre Kirio hihi andũ a Isinya geithĩkai twarĩ na inyuĩ Friday ndarĩ Isinya kũigĩrĩra Ekore ugateithio nĩ Rosario Yuna hĩndĩ ĩrĩa ũkaigua ndaũra hũti kwanyu tondũ mbete yakwa na mbica ĩrĩa twahũrĩirwo rũĩ rĩũkane gĩtu mwendo awe no nĩ wahũra Kirio kia wendo athiĩ tu mwendo awe no nĩ wahũra Kirio kia wendo. Jerry wa Kĩgio Gatanga Jerry nĩ wa Kĩgio Gatanga geithĩka Jerry wa Kĩgio Gatanga Gatanga gwĩ Kirio kia wendo Yohoro mwendo wa yohoro yohoro mwendo wa yohoro yetu mwendo awe none wahũra Kirio kia wendo yetu mwendo awe none wahũra Kirio kia wendo. Ongekaigua mũndũ wa kwĩra athiĩ tu kana mũndũ wa kwĩra ndagũtigĩra Ngai
kana mundu akwira ti uhoro iciugo njaga muno kirwo ni mugikuyu ati thie tu ti uhoro ndagutigira Ngai andu akwa no murahe kindu mutikanyote ndahie na mundu mutana muno wetagwo John Kuria we haria Travelers kuria mwena wa Logonot niwe wina ndahi muthenya wa umuthi gogoyo no iratata ribororo rwendetwo muno ni Dr. James Nyoro gavana wa hau kabere wa county ya Kiambu Eke tudare mainda madani besa Kuresia bana gotiro toro wito nawe Inoke kuna umawa endo ili ndo toraja Tudare mainda makora matina garwipo Kabisa Yondo ingawa mundo kurajera kwenge Ilengo inara tandewa doi buroli wade Nawana wega nitosigane mundo ajiroi Ikona bata ngarara nye nawe niwe mwisho Yakorwa niwe ndoe mwigati nigwendete Ikena nasio digo dimagira na nduraiganira Itabatwarane mundu weteire mito ya kwao Ando agutora ngoro magirira na ndura nyenda Yondo ingawa mundo uragera kwenge Irengo inara tadewa doi buroli wade Nawana wega nitosigane mundu agiroi Kona ebatangara niye nawe niwe mwisho Gogoyo ni tate Yuri udongegora inekana na uguatu Wireto ni ari soka kumenya zidaine Itoru njita enda ni andiada wani Yona siwa ile siagere ile siagoko iwibia atene tohurujito wa wendo Yondo inyawa mundo uragera kwende Irengo inara tadewa doi buroli wade Nawana wega nitosigane mundo ajirioi Ikona ebatangara niye nawe niwe mwisho tohurujito wa wendo netoige muno matura-ini tohurujito wa wendo tokurugutia twa wendo Shamarare na shama muno turi amwe tondu Ayora tumaga kirisio kia iguru na wendo Igogwe oka na ngaiziri ade ate nengwendete Gatekia nawe gotire mundu mwe oke tuge Yondo inyawa mundo uragera kwende Uyengo inara tadewa doi buroli wade Nawana wega nitosigane mundu ajirioi Kona ebatangara niye nawe niwe mwisho neguo thengio Samuel Njohi tuhuruji twa wendo ni turu muno tutigaga andu mahitania mucio no uri omwe wotugi no tana Ino FM hihi ukoragwo wihokeire u andu aria wendete no ucio wihokeire uigiririki wa gutwara hihi ona ciana ciaku thukuru kana mundu ungituma kamurigo gaku atware handu na akinyia te kurora niki wa mune no ucio gutwaraga wira-ini agatwara kwa niki wanja kia ndege ta Margaret Thithi hindi ria guthie kuria United Kingdom kana gugukua mathaini motu kuriria we mihango-ini yaku riu turakurehera We Go ni njira njega thurime na njihokeku ya ukui na ina matereba mari na uigiririki undu mwega ni ati customers ni maraheo cashback mathie thabari ciao na We Go download We Go kuma Play Store kana App Store kana utumeretwa We Go kuri 20425 ona we okuo no shaba We Go let's go no tuthie tia wega ucio tago Julius Irogo rwimbo rwake niwe muico mucio wotugi no tane no FM by then ni gwenda aratakwa aduthi de mwaririe tu aratakwa aduthi please jigua itu ria ngumwira tondu rimwe ni kurathi ugo gugathukana ni turona ringi mutino weke ka ngari gacinwo
de kuona ngari cigana ona we icinĩtwo na mohoro-inĩ maitũ ningĩ no ndaigua ningĩ andũ anduthi magerwo ngero korwo no njũrio no njuge tũtige kuoya sheria moko-inĩ maitũ hĩndĩ ĩrĩa ũndũ wekĩka reke ũndũ ũcio ũgathuthurio nĩ borithi tondũ kĩwatho nĩo makĩrĩ na ũigĩrĩrĩki ũcio tũtige kuoya watho moko-inĩ maitũ gũcina ngari kũrũa gwĩka maũndũ matarĩ mega hĩndĩ ĩrĩa mũtino wekĩka na ithuĩ tũrathiĩ na ngari matereba na inyuĩ mũkĩhe andũ a nduthi gĩtĩo kĩao hĩndĩ ĩrĩa mwĩ bara-inĩ barabara ĩkoragwo ya mũndũ wĩna nduthi mũndũ wĩna ngari ona mũndũ ũrathiĩ na magũrũ rekei tũtĩane barabara-inĩ citũ hĩndĩ ĩrĩa ũrathiĩ na ngari hĩndĩ ĩrĩa ũrathiĩ na nduthi hĩndĩ ĩrĩa ũrathiĩ na magũrũ ithuothe nĩ ithuĩ tũthondekeirwo barabara ici rekei tũheane gĩtĩo barabara-inĩ he maũndũ wiki ĩyo yathira mekĩkĩte matarĩ mega ma ngari yeka kamũtino kona ngari nĩ icinirwo tarĩu ndĩronire anake meho megũcina Nissan njerũ nyua mbica ĩyo ĩhaya Nissan ĩho njerũ nyua ĩracinirwo kende ndore kũrĩa kwa 06 Brothers Nissan ĩho njerũ biũ ĩracinirwo kethiĩ ho nyone Nissan njerũ ĩkwacinwo ndĩronire kũrĩa mwena wa Rwanda Nissan njerũ ĩroimĩte Mombasa ĩracinwo tondũ nĩ yagĩa mũtino na mũndũ wa nduthi andũ acio marĩkia kũmĩcina maracokire kũmenya thutha-inĩ haiya ngari karĩ itũ ĩno tondũ nĩ ya kĩama kĩao kĩa nduthi kĩa nakũu rĩrĩa ngero ĩkĩkire maraguo maracokire kũmenya atĩ macina ngari yao reke tũgatigĩra borithi makaruta wĩra ũrĩa wĩ wao tondũ nĩ mathomithĩtio na nĩ mohĩgĩrĩire maũndũ-inĩ macio tũtige tu kuoyaga sheria moko-inĩ maitũ hĩndĩ ĩrĩa mũtino wekĩka na tũtĩane barabara-inĩ akorwo wĩna mũraũ tĩya ũcio wĩna nduthi tĩya ũcio wĩna mũithikiri tĩya ũcio ũrathiĩ na magũrũ nawe mũndũ wa nduthi tĩya arĩa angĩ marahũthĩra barabara citũ au sio thaa kenda tigĩtie ndagĩka 28 no tũreka atĩa mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM rĩu ũramũkĩra memerekia wĩitũ ĩmwe kwa ĩmwe kũgerera nenda-inĩ citũ cia ũkinyanĩria Facebook nĩ Inoro FM Instagram nĩ Inoro FM _official TikTok nĩ Inoro FM X nĩ @InoroKE YouTube nĩ Inoro FM Inoro Mushi watu ginotana Galana Energies endia a maguta gũkũ Kenya rĩu marakũngũĩra mĩaka 25 no mende ũmenye ũũ atĩ Galana Energies nĩ kambuni ya gũkũ Kenya nĩ mendagia lubricant oro ũndũ ũmwe na diesel maguta ma betũrũ na makendia gas kũmenya ici cia Galana Energies na ũrĩa ũngĩthiĩ na mbere na gũtwarithia mũtũrĩre waku nyitanĩra na ithuĩ o rũciinĩ tũkĩhagaria mĩtambo-inĩ ya Inoro FM Mushi watu ginotana na titagũkũ kumaguo rwĩmbo rũrĩa rũracoka rwetio nĩ mũndũ wĩ kũrĩa United Kingdom etagwo Margaret Thithi nĩ wa kuma Gatũndũ thũkũmagĩra kũrĩa United Kingdom anjĩra araigua o kuvunja mifupa Magi waigua kuvunja mifupa kama bado uko na meno na tupunguze ulevi Gordon wa Inoro nĩ waigua
Fikiria ugali kijana. Leo niye nejahireirie ujana. Wa? No toraite kaithuwe reu. Vijana mnasikia? Mufikiria mkiwa bado vijana. Mutengeneza maisha yenu wakati huu. Ndio no iko iteka toraiteka. Tororete kweherera no ni thutha miaka ingi tabote. My brother kama wa Karugo, punguza makali. Saidia jamii. Haune kabisa. Norora ya gutikire morito muno ta guko. Margaret Thithi neguo. Chunga jamii yako watateseka bure kwa ajili yako. Somesha mtoto shule apate elimu atafaidika kwa maisha yake. Morage wa Jimrad Security, punguza ulevi. Maina Pulana, punguza ulevi. Wabogo wa Kanoru, punguza ulevi. Jimmy Kerohe, punguza. Punguza makali, no sio ketokera punguze. Nani mwingine anakunywa sana tumwambia punguza. Nini ajo ya. Nani mwingine apunguze? Na negwenda kwendithĩria Kĩonyo wa Magumu mahinda mega na tũmũteithĩrĩrie mũno tũnyitĩrĩre Kĩonyo wa Magumu na harambee ya sister yake harĩa Magumu town. Ũngĩkorwo nĩ ũrĩ namba ciake mũhũrĩre thimũ mũmĩrĩrie. Kĩonyo wa Magumu nĩ ngũgwĩkĩria kanyamũ ga gũtwara sister yaku thibitarĩ. Wewe rafiki yangu sana Kĩonyo wa Magumu, lazima nishikilie wewe sana. Ingekurekia Kĩonyo. Watu wa Lemuru naambiwa hata nyinyi mpunguze ulevi. Lemuru mnakunywa ndikane kama uko Lemuru punguza. Adocho rego agemera mapunguze ulevi ni arata akwa. Jonyaga punguza. Punguza. Ona Mary Hector, punguza ulevi. Saidia jamii yako wakati uko na nguvu, na usomeshe watoto kwa sababu ya kesho. Neoka gutukomba. Bwana nipe pesa, watoto wana njaa, lakini mke wako mnapenda kutangatanga. Hata majirani wanachoka kumuona. Wawa kusema fungani milango anakuja. Bwana nipe pesa, watoto wana njaa, lakini mke wako unapenda kutangatanga. Hata majirani walichoka kumuona. Wawa kusema fungani milango anakuja. Watu wote wa Nairobi wakuona kila siku, kuingia nyumba zote.
tafadhali bana rudi, watoto wanalia sababu mke wako shazoea kutangatanga. Sasa majirani walichoka kumona, wao kusema fungani milango anakuja. Ate masikini neoka gutokoba muthuri wake no canga aranyua ile kali sana doroko egaita. Wewe tuma pesa nyumbani, pana kujificha bypass. Igwagiteyo Bwana nipe pesa. Super Mazembe alizishiwa Ihenya kutoka Roere. Igwa Mwaura wa Gatondo Puguza. Bwana nipe pesa, watoto wana njaa, lakini mke wako unapenda kutangatanga. Hata majirani walichoka kumona, wao kusema fungani milango anakuja. Masikini Bwana nipe pesa, watoto wanalia sababu mke wako shazoea kutangatanga. Sasa majirani walichoka kumona, wao kusema fungani milango anakuja. na nĩ ũru mũno mũno, ti ũndũ mwega. Wako wana kila siku kuingia nyumba zote, sachanga kali sana. Tafadhali bana rudi, watoto wanalia sababu mke wako shazoea kutangatanga. Hata majirani walichoka kumona, wao kusema fungani milango anakuja. DJ Flash umesikia? Wao kusema fungani milango anakuja. Wao kusema fungani milango anakuja. Na tigu moje gathini wa itora kuigua ati bibi yake anatanga tu akiomba, na bona yake anakunywa tu ile chang'aa kali sana. Muchio yo no reo mweho tuginotana Inoro FM no turaiteka no tuthiete wega. Tabarire no etagwo gogoyo na waigua gogoyo ukamenya gavana hau ndiagaga hari ya gogoyo iri hau ni hongoragwo. Na ningwenda gugutuma ithaini riri kuria gugwitwo kwa Citizen Duka nigetha wehererio kigio na minogo ya gutindo kuete mirigo meige na merito kiuma shopping yaku. Oya kanya gako gure kiria giothe ugubatara kugerera citizenduka.com kana download app ya View sasa. Ushagure Citizen Duka utekurihio ona dururu. Shagura indo iria urabatara no cirehere na Citizen Duka megukurehera o nginya hau haku murango-ini na thogora wa ciringi 200 angikorwo ukiri matura-ini ma mucie wa Nairobi. Thaa kenda itigetie ndagika 15. Mathaa uramenyithio ni Inoro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra mohoro maitũ oro ithaa rĩa handa nĩguo tũkũmenyithia marĩa meyumĩrĩtie gũkũ bũrũri-inĩ ona nja wa bũrũri. Inoro FM nĩkuo mũciĩ wa mohoro mathuthurie wega mena wũigĩrĩrĩki na makinyanĩru. Inoro
Takinyodhoni wandangwa ingene ala matanjoe Maiguaga kumo atengenge Johnny Bisho Takinyodhoni wandangwa ingene ala matanjoe Maiguaga kumo atengenge Johnny Bisho Ati uyu niwe gavana wa Ngogoyo. Aduri maikale inenyo mwani daigwire makiuga Tekoyonda etetie kumode igana mwene Kabisa. Aduri maikale inenyo mwani daigwire makiuga Tekoyonda etetie kumode igana mwene Ma angikorwo uyu niwe gavana wa Ngogoyo. Uyu niwe ukaga Inoro rucini. Rangi wa mbeca. Na ninjega kũigĩrĩrwo ngwĩrendo cia Johnny Ndiso mũgathe wa kuona akinyi na Mary mama na ninjega kũigĩrĩrwo ngwĩrendo cia Johnny Ndiso mũgathe wa kuona akinyi na Mary mama Wamombe wito wange na ndume ndume wionere Ikeno ne nyinge wekuwere na ngoro Wamombe wito wange na ndume ndume wionere Ikeno ne nyinge wekuwere na ngoro Undoria niye wangeni yena iteregete kuona Tuyareta gonya undura kuwa gona mukwa Undoria niye wangeni yena iteregete kuona Tuyareta gonya undura kuwa gona mukwa Mugathe wa kuona na Mary mama nicio iracoka back to back. Aduri arika ya Ndiso na kamande na irongo Matare kiaro mwe gutire utainaga thenge Aduri arika ya Ndiso na kamande na irongo Matare kiaro mwe gutire utainaga thenge Nenda kuona Mugikujo. Thank you muno Dr. Mugikujo wi Ngogoyo-ini sana na urenda tuheane pole kuri family ya JG Waruthu wa Gaturumo Success Band uria wiriga gututiga. JG Waruthu wa Gaturumo Success Band family yake poleni sana kuma kuri Dr. Mugikujo. Wakang'ethe muthuri mwekindereku agie gucokia down memory lane. Mugathe wa kuona toteaga mwene ninge kuibwo ni koru Imoyere ido aratakoro mwari hoi ukemi ukiugo Ida no chakae mumbani diare moiki Ida no chakae mumbani diare moiki cio ni andu a mehemehe. Nio monaga mundu na mundu makauga ni arobanire. Riu mena ucio Kinyire gwito mudo mwala watoi na mwari wa mutuko Swari ko beinyara tando so akiaga kukaiswagia gaturwa Ukako ina moko ikira nurome negenjwa Ukako ina moko ikira nurome negenjwa wakirikira kigaithika wakirikira kithengio. Mukarora igera tanda gare usura ningiruria mwene
andũ a mehemehe. Mona Robert wa Maina bypass makauga na mũndũ. Mwari wa kesia kelia kejaruo vyake na kemutuko vikamba. Kagelia kwaria na tagukagelia kwaria ode gutire waiguagwo. Nikawathikeria no athina mbirugui. Nikawathikeria no athina mbirugui. Kabisa. Abirogori. Yeah. Ndamono ata na maya kora rorera na yusema kamwene. Keno gesiaria na tagegetwe kakea kea getwe kakero. Neune matako mubarikana negedumo. Neune matako mubarikana negedumo. Neune matako mubarikana negedumo. Neune matako mubarikana negedumo. Elako tuere. Atene masako kana negethumo. Nĩ koko wega rĩu. Asi kana Abirogori. Nĩ na koko wega mũtinjere. Mũgathe wakuana. Karibuni sana arĩa mũroimĩra kanitha. Tugaga kiumia nĩ kanitha na ngogoyo. Ithaa rĩa mũico rĩa ngogoyo tũrehaga nyĩmbo cia kanitha iria njega. Tabarĩra ĩno ĩthiaga nginya thinacara cia hwaĩ-inĩ nĩgetha Jeff Kuria akaingĩra na kĩrĩrĩmbĩ. Congratulations orege Reverend Muturi wa Mũirũ nĩ kwamũrwo mũtungatĩri kanitha-inĩ wa PCEA. Ngogoyo nĩ rakwendithĩria ihinda rĩega na mahinda mega ũgĩtungata kanitha-inĩ. Asi tũheana gĩtĩo barabara-inĩ ũcio. Barabara nĩ itũ ithuothe. Wĩna mũraũ, wĩna maithikiri, wĩna nduthi na ũrathiĩ na magũrũ. Ona ũragucia mũgogoteni ena right ya gũkorwo barabara. Amu nĩ itũ ithuothe. Ũndũ wekĩka barabara reke tũgatigĩra borithi nĩo mathomeire ũhoro ũcio wa kũrora maũndũ barabara-inĩ. Tũtige kuoya hatua moko-inĩ maitũ. Tũtige gũcina ngari kana kũrũa. Muthenya ũmwe wa mĩthenya njikarĩte gwakwa thingira tũrĩ nawe Meri mama oigire no tũtũranie. Muthenya ũmwe wa mĩthenya njikarĩte gwakwa thingira tũrĩ nawe Meri mama oigire no tũtũranie. Kabisa. Ici nĩ imwe cia thani iria njega biũ cia mũtigaire John Ndisho. Tuthawe wa gũikaikara Meri ũrangarũrũkora na Meri mama na ndiũĩ gĩtũmi. Tuthawe wa gũikaikara Meri ũrangarũrũkora na Meri mama na ndiũĩ gĩtũmi. Hahanire piripiri ta iria ndĩrakorire ikĩrĩmwo Isinya. Bũrũri andũ nĩ marĩ mocio. Meriko ndaririkana hĩndĩ ĩrĩa we twethanaga rũgiri rũtiagwataga Meri mama na njitĩ citiakiraga. Ngogoyo nĩ tate. Meriko ndaririkana hĩndĩ ĩrĩa we twethanaga rũgiri rũtiagwataga Meri mama na njitĩ citiakiraga. Ate Petra Njeri wa Kĩarũtara woiga atĩa?
ndirona uria urandika group-ini kageri karia mwendwa kingerera na kono kagererwo na komiri mamai wathe uria agirwo thi kageri karia mwendwa kingerera na kono kagererwo na komiri mamai wathe uria agirwo thi kabisa. kalonda kamwene mwendo agatike moiragia ngoro akorwo ni ngwitirie mirima mai nendo igane sori kalonda kamwene mwendo agatike moiragia ngoro akorwo ni ngwitirie mirima mai nendo igane sori igwa ngita iyo nĩ yaremire Wanumani gũtirĩ hotaga kũmĩhũra ĩno nĩ ngogo yo biũ Githĩrĩria wamburaga nĩ gũtheka wathekaga githĩrĩria warĩraga mĩrima mai nĩngemi woigaga Nguguyo nĩ tate. Githĩrĩria wamburaga nĩ gũtheka wathekaga githĩrĩria warĩraga mĩrima mai nĩngemi woigaga Kabisa. korwo nĩ niĩ ndĩrora njoro ngoro-inĩ yakwa mwendo ngĩroigire tũtũranie korwo nĩ niĩ ndĩrora njoro ngoro-inĩ yakwa mwendo ngĩroigire tũtũranie ma kaba gũtũrania gũkĩra gũtigana ndigano ti njega korwo nĩ niĩ ndĩrora njoro ngoro-inĩ yakwa mwendo ngĩroigire tũtũranie gĩkonyo wa thoko ya Kayole Tito wa cai wa Marigiti atĩ ũroria cia Kĩarũtara eterera ũguo cia Kĩarũtara nĩcio ciũkaga mũico tabarĩra-inĩ na cia Mũsaimo nduonaga ona tũngĩthiĩ Ngogoyo Night Kĩarũtara inaga mũico ndĩcibangaga ũrĩa tũbangaga Ngogoyo Night mũini wa mũico tũthiĩte Ngogoyo akoragwo Kĩarũtara kana Mũsaimo aucio good no tũthiĩte wega no tũraitĩka timekeeper witũ etagwo Maina wa Mũgeka aikaraga Kamuru nayo ndahi ĩna mũthuri ũgwĩtwo Kuria wa Travelers in Korea Rogonoti Naivasha na nowe ũramĩruta ihuti na nowe wĩna kahũtĩro niwe wĩna maũndũ mothe me Rogonoti Naivasha nĩ thaa 9 cia mũthenya maitũ ndarĩ na ũru anjĩrire ĩkerũrwo kĩndũ ĩthũire nĩ maũndũ matatũ na wa gatatũ wongererwo nĩ Maina Purana ĩthũire ndatheri ĩthũire mehemehe na nĩ ĩthũire mũcang'ang'a Maina Purana nĩwe wongerera reke thome wega ũrĩa Maina andĩka wacha nifike hapa kwa WhatsApp nione Maina amesema nini ĩthũire maũndũ matatũ maitũ akĩnjĩra ĩthũire ndatheri na niĩ ngĩongerera ĩthũire mehemehe nake Maina Purana nĩongerera ĩthũire mũkoroko Ekeroro ene ruto meratina tunyuire nja maitũ cokere no ndĩendaga mũkoroko Ekeroro ene ruto meratina tunyuire nja ũguo nĩguo tũgwĩka maitũ tũtinge gũkararia yathũra ndatheri mehemehe na mũkoroko mayo manene ngia ya miatu nĩguo nĩ thaa 9 nderi
twerirwo nĩ maitũ kĩnyakĩrĩ itina nĩkĩo kĩigaga. Nake baba agĩkwĩra atĩa? Na baba kenjera wa mbũri ndoikagio kĩaro tarĩ mwatie na mwaikia ndai. Nĩ kwa atĩ watho nĩ ũratwĩtĩkĩria. Nĩkerurwo merutwo mĩrati na tũnyuĩre nja. Hatirĩ ũndũ ũngĩ ũguo nĩguo tũgwĩka na Jomo wa Nyathira ndagakuhĩrĩrie. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Twĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itahĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Inoro mĩaraho. Nĩ thaa kenda cia mĩaraho, matemo ma mohoro. Ahunjia hamwe na arũmĩrĩri makanitha matiganĩte kaunti-inĩ ya Narok nĩ mathiĩte na mbere na kũruta mahĩtia ikinya rĩa President William Ruto rĩa gwaka kanitha thingira-inĩ wa Iregi. Maugĩte nĩ mahĩtia President gwaka kanitha wa Kristiano mũgũnda-inĩ wa mũingĩ thingira-inĩ wa Iregi, oro rĩrĩ kũrĩ na ndini nyingĩ gũkũ bũrũri-inĩ, makiuga ũguo nĩ ta kuonania ndini iria ingĩ itirĩ na bata. Wanyũike wa Mbogua nĩ aratarĩria. Amwe aratwaranĩirie nao matongoretio nĩ mũhunjia Alex Njuguna wa kanitha wa KAG Worship Center taũni-inĩ ya Narok nĩ ugĩte gwakwo gwa kanitha thingira-inĩ wa Iregi ti ũndũ mwega kuona thingira ũyũ nĩ wa Kenya wothe, na rũciũ mũndũ wa dini ĩngĩ no akorwo nĩwe mũtongoria wa bũrũri. State House nĩ institution, is a state, nĩ kĩndũ kĩa bũrũri, ti kĩndũ gĩa Kristo, nĩ kĩndũ kĩa bũrũri. Ũmũthĩ ũyũ no tũthiĩ gũthurwo nĩ mũhĩndĩ, ũmũthĩ ũyũ no gũthiĩ gũthurwo mũcumarĩ. Rĩu nĩ wona ũndũ wa mbere ũrĩa ageka nĩ kweheria kanitha thĩinĩ wa state. Koguo rĩ, nigetha tũtikana ndakanoke nake ake mũthigiti ũngĩoke ake Hindu temple, reke thaa ici state ĩikare ũrĩa ĩkoragwo. Wangorwo nĩ mũkristo wĩ kũu nĩ tũkenerera ita Kristo. Mũkristo ũcio nĩ athiaga makanitha, tarĩu nĩ tũĩ Kibaki arĩ mũgathoreki nĩ athiaga Catholic, President Uhuru the former president nĩ athiaga kanitha. Right now President Ruto we know is a Christian na nĩ athiaga kanitha-inĩ. Ndeto ĩyo nĩ ĩthiĩ na mbere o ũguo. Oho nĩ ugĩte mũgathe wa bũrũri kĩrĩa angĩeka nĩ gũthiĩ na mbere na mĩbango yake ya kũnyitĩrĩra makanitha marĩa marĩ bũrũri-inĩ. Hau horo wa kũheana mbeca niĩ hau ndingĩona hena thĩna ona hanini. Reke mũthamaki aheane mbeca tondũ gwaka nyũmba ya Ngai ti wewe akĩra Ngai, na andũ arĩa mangĩthiĩ kũu nĩ marĩhoyaga Ngai ũkũrĩa marĩ. Niĩ hau ndikuona hena thĩna, reke andũ maheo mbeca arĩa marahota kũmũkinyĩra. Nĩ wega mũno gũkĩra iria irarĩo kũrĩa corruption na maũndũ. Mĩario yake nĩ nyitĩtwo mbaru nĩ arũmĩrĩri a makanitha mangĩ, akiuga itua rĩrĩ ti rĩega na agĩrĩirwo nĩ gũteanĩria ndeto ĩno ta ũrĩa John Karaya na John Sadera matarĩirie. Sasa tunasema kwanza hii kujenga kanisa State House. State House ni ofisi, ni mahali ya kufanyia kazi. It's a public place. Na tusemi ati kesho president akiwa Mkatoliki atajenga kanisa ya Wakatoliki, kesho ukiwa Msomali ataleta mosque, tukiwa na Muhindi kesho aleta temple. Au wafanyikazi wenye wanafanya kazi huko wako na makwao, wako na familia zao, wako na kanisa zile wanaenda. So hatutaki kuwalazimisha wakuwe wanaingia kanisa moja wote, na wote si wa dini moja. Hiyo ni uongozi mbaya sana na tunakataa. Juu inaonesha State House ni ya Christianity peke yake, ni ya Wakristo. Haya, na Waria tuko na lot of warriors in Kenya na they are citizens. Kuna Waindi and they are citizens. Anaonesha nini hapo? It's not good to kujenga kanisa in State House. The best thing he can do asunguke Kenya mzima, ajenge makanisa ni sawa. Ngiripotera mũciĩ tukinota na Inoro FM kuma kaunti ya Narok, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanyũike wa Mbogua. Maabitha rũhonge rwa Nakada nĩ mahithũkĩtie lita 1,000 cia njohi ya Chang'a mwena wa Kawangware gũkũ mũciĩ wa Nairobi. Na abitha mũnene wa ũgitĩri wa Nakada Nicholas Kosgei augĩte mahithũkirie Chang'a ĩyo hĩndĩ ya birigiceni ĩrĩa matabanirie ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ. Oho augĩte nĩ mahotire kũhithũkia njohi mũthemba wa Kangara hamwe na indo ingĩ iria ihũthĩkaga kũmĩruga kuma bũrũri-inĩ wa Malawi. Managed to see of 50 distillery points ongoing, and upon further moving around that premises, we noted that there was a very, very huge consignment of Kangara, around 480,000 drums, 480 drums, each of 200 liters. We also had molasses packed in the 50 kgs, around 350 sets. We had also other accessories used for the manufacture. That's brown sugar from Malawi. We also had exhibits of 1,000 liters of chang'aa, which were already manufactured, ready for transport.
Na hĩndĩ ya birigiceni ĩyo atumia atatũ nĩ maikirio ngono magĩtanywo gũgakinyio igoti-inĩ mũthenya wa rũciũ. Abitha ũcio akiuga megũthiĩ na mbere na gũtabania birigiceni makĩria nĩguo kũhithũria imamo iria ikoretwo ikĩhũthĩka kũrugĩrwo njohi icio cia thumu. Here we also managed to arrest 3 ladies believed to be the engineers or the persons believed to be the ones conducting the exercise together with their men used for the purposes of manufacturing or to assist in the process. So at that point, confiscate the items which are with the copper wires used for the distillery, the drums, the sugar and the suspects. Mohoro mana mangĩ na njĩra gũitherana wega rĩu kũmamũkĩra wona ciahanda thaa 10 cia hwaĩ-inĩ. Ĩno nĩ ceceni hakuhĩ na Inoro FM, njĩtagwo Jeff Mũnga wa Waithĩra. Inoro mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Due to public demand, Mujuga is back. Mwagi wa Gĩthĩnji. Getha kĩrĩa wahandire tiga kũinainia kĩongo, ũguo nĩguo ndaiguaga hĩndĩ ĩrĩa waningagĩra. Twendaga nĩguo wĩgunĩga kunĩga gĩtoga, kena ta ũrĩa wakenaga rĩrĩa mwendanaga. Mujuga Mwagi wa Gĩthĩnji kwao nĩ kĩharo kũrĩa kwa Mheshimiwa Ndindi Nyoro. Geithĩkai mũno. Nĩwonirio nĩ Mujuga kũringanagĩra, rĩu ũrĩ mũtego-inĩ ndagĩũke agĩgũtegũre. Cukua haki yako ũcio nĩguo mũcara, wakenaga mũno hĩndĩ ĩrĩa waningagĩra. Nĩwe ũcio aikarĩte kaunta-inĩ eika. Mujuga we. Ketiga kũmũkana waigua atĩ irume rĩaku nĩwanyitwo nĩ mũtego, tiga kũinainia kĩongo. Kaĩ ũtamenyaga mũrĩo nĩ wĩrĩagĩrwo naguo, ũninene nĩ ũritũ na thutha nĩ ũgũthebera. Atĩ mũrĩo nĩ wĩkaga atĩa? Nĩ wĩrĩagĩra. Ĩyo nĩ akwĩenjera na ndĩrĩgorwe mwanake, tiga kũnogia thuyu kĩmatwaraga ndundu. Nĩndendaga kũmũhikia nawe ũkĩmũringĩra, getha kĩrĩa wahandire tiga gũthithina. Niĩ ĩnjoire ma, tarora YouTube wone. Ĩnjoire andũ akwa mũtirehe ma energy drink. Nĩwonirio nĩ Mujuga kũringanagĩra, rĩu ũrĩ mũtego-inĩ ndagĩũke agĩgũtegũre. Cukua haki yako ũcio nĩguo mũcara, wakenaga mũno hĩndĩ ĩrĩa waningagĩra. Mujuga eko ũmũthĩ. Nĩmuonete Mujuga handĩ. Wathukirie wendo witũ na mwarĩ wa Kanegene. Ningĩ nake karĩa mbũri akenina mbũri ciakwa. Na njoi atũire nyuaga njega ya ũkĩ mũtheri. Akenjetaga mũthoniwa na mũirĩtu ikona. Akenjetaga mũthoniwa na mũirĩtu ikona. Anyuaga ũkĩ mũtheri. We Mujuga we. Mujuga ejuja. Nĩkuoneka kaunta-inĩ ĩmwe.
anyua kauke na nä akorwo arä akahå ro Ane ogua wa Mario wetheme mujuga anyuaga kauke Ukegwa tubu tuthiene kia ATM kana kegwa tubu turare kugeithirie ndoka na ndire ndiraigua macokio ikahuriganiirwo irigura nyendu ti undu umwe imurata wa mwene ari thina Maya matumbe maya maboiro Nwena nienenie Januari wagakui maitho marona na mari nduiriro na mangi murata mwene ndaikanagio na njathi njagirwo ngukui komeire ujogekerere na ndukamumie njake kimenyagwo ni mwene maya matumbe maya maboiro Ngoja ire ngukuna kiria nyama na wakenywa thubu na wangaruruka wauga uinuke kioje kiruma muyuya ini turikanira itakairikanire kiroko kabisa maya matumbe maya maboiro Katiba thima moto akue murango-ini akundire mwaki takwa akwirire ciomo gĩcioma na mwaki kĩrimo kĩa Ngai mũndũ toĩ thimo nĩ mũru kabisa maya matumbe maya maboiro ate kĩrimo kĩa Ngai mũndũ toĩ thimo nĩ mũru Kurane kuru niye mungatweka na itina takiano engaringanirio tangaita gukurane kuru maya matumbe maya maboiro goitekane kuruma gukurane kuru cianungaga bonda cianyina warendire uciana nunga mayete unjogekerere na mwena wa raiti ndeteithiragira itherũ-inĩ maya matumbe maya maboiro ate mũndũ akũra aringanagĩrĩrio ta ngaita ukae mwareire kĩtũreri twa gwitũ ikai atendera kae mwareire kĩtondũ mwatendera atanyanya twarĩire matumbĩ na tũkĩrĩa ngũkũ nĩkĩo tũkinyaga na wenge Mogani nĩ waigua gũkũra nĩ kũũru ũkaringanagĩrĩrio ta ngaita maya matumbe maya maboiro no tuĩkane ta nĩwaigua akĩarĩra atĩa Yejerebu Kamaru waigua akĩarĩra atĩa akĩhutio nĩ mwene na moko waigua akĩarĩra atĩa akĩhutio nĩ njorua na moko
nĩwaigua rĩake auga na magũkengeta ta mwera. Maya matumbe maya mabungu gukora nĩ kũũru mũndũ atuĩkanaga na ta kĩondo nĩ HM woiga tini back to back kabisa. Ikikirira na maithori mwana ũrĩ na iria kĩrĩa thĩna na rĩa watuithirie ithe tene arĩagira metha kawara mũno HM ngũria gĩkũyũ kĩaugire atĩa Nguguyo nĩ tate. Ikikirira mũrarĩra nĩ ũndũ wa gĩkuũ kĩa mwana ũmwe gitũ gũkuĩte ngiri 10 na ndingĩtua tondũ kawara mũno HM ngũria gĩkũyũ maugire atĩa Nguguyo nĩ tate. maugire mendete ngogoyo na makiuga nĩ tate tondũ mũkwĩĩta mĩhũni na baitia hũni mũcio atĩa mũtĩ ũyũ hũni nĩ gĩthomo kwa maraya no mĩeri 3 kwa hũni no kenda kawara mũno HM ngũria gĩkũyũ kĩaugire atĩa gĩkũyũ kĩaugire ngogoyo tate mũirĩtu nĩtũrĩkanĩre thaa mũgwanja itanakongai tana rĩa kĩri mũna nyama ngaremwo nĩ njohi kawara mũno HM ngũria gĩkũyũ kĩaugire atĩa Nguguyo nĩ tate. njetereire harĩa augaga atĩ ekũgeria igatire ti kwenja ngũgeria cumbĩ rũtikwenja ndageria igati rũtikwenja kaĩ rwenjaga na mũndũ ũngĩ rĩrĩa ndĩ thabarĩ kawara mũno nĩguo rwenje au nĩho nyendete rwĩmbo-inĩ rũrũ atĩ ekũgeria kĩ gũciara mwana agakũhana na ndaciara ũngĩ agakũhana kaĩ ũnjokaga na mũici rĩrĩa ndĩ thabarĩ kawara mũno wakini ũyũ wakine nĩ akwĩre no anga cokaga na mũciĩ rĩrĩa wathiĩ ngogoyo rwĩmbo rũrũ nĩ rwega mbamwĩra arekirie mũyarĩ hutĩtie mwana wa itariani na niĩ ngiuga ndingĩmũrekia ndĩ wakwa mbirarũ tirĩ-inĩ ng'indi arĩ gũthaka rwĩmbo rũrũ rĩu nĩ rwatuĩka must play ngogoyo-inĩ kahora mũno ndarĩire ngũkũ ĩtarĩ mbute handũ wa bandĩ arũgamĩte ngĩrĩra na ngĩnyũrũrũkia ngĩrĩrĩra muoyo ngĩmenya mehia nĩmo thĩna atĩ akũgeria igatire ti kwenja maitũ wĩthambe tũgeithanie cianji ciaugaga ndigacoko na nyamũ ciari nĩ mũnene ũgũkomera ciki cokia mata gĩthũri maitũ kabisa. mũndũ ũrĩa ũngĩigua ũru nĩniĩ nĩarute maitho ekĩre mondo ona ndarĩkia kũhĩtũka cokie maitho make HM niĩ thiĩ na thayũ kabisa. nĩ rwagĩra rũrũ nĩ biũ nĩ must play rwĩmbo rũrũ rĩu kahora mũno ekũgeria igatire ti kwenja ndathire gwĩcera mũgũnda ngĩona kairĩtu kanyondo inya ndendire kũrara gĩthaka njũĩ nĩ mũraika kahora mũno HM ndũtige kũra nĩ mũirĩtu Ngogoyo back to back.
njuki murume amonage kiria ta njuki muikambera induke ngongore ewa tata induke ngutume due to public demand. Sione motugo wakanarume tigane motugo tugiakwire tene Yeah. No koro makavaru. Mariekedenyo amokore mwana ni arumwe kavaru Ole ate mwana arumwe kathagiro Kabisa. Ole ate mwana arumwe kathagiro Na gavana arume kahutiro. Waikambera enduke ngongore Ewa tata enduke ngutume Osione motugo wakanarume Tigane motugo tugiakwire tene Gugoyo metate. Tigana na nyaga te mwevya ni ng'ombe ciene arakuraga nguva Waikambera enduke ngongore Ewa tata enduke ngutume Osione motugo wakanarume Tigane motugo tugiakwire tene Kabisa. Isaya tindaga kerera Aui Aleki andovyo Kevito ndare Mokorea wake makuthie na nyaga Enorea rengi makuthie na njeru Enorea rengi makuthie na njeru Waikambera enduke ngongore Ewa tata enduke ngutume Osione motugo wakanarume Tigane motugo tugiakwire tene Nyagasha mokwana osio aituro ndare ndwatese Ona kumbare mabetia make Gachagurana kiere onetero Waikambera enduke ngongore Ewa tata enduke ngutume Osione motugo wakanarume Tigane motugo tugiakwire tene Kiarirwe. Kiandono nikio mukuria keumurarega nokio mukuria Ona gwake nokio mukuria Ona gwatuka nokio mukuria Ona mwarega nokio mukuria Kiandono nikio mukuria Kabisa. Gugoyo back to back. Kamera enduke ngutume Ewa tata ethiuka mukanie Ocio ti motugo ni umaramari Gugoyo metate. Endere gwire wera kerende Atenyaga ndare ndwatese Noramera mabetia makeno Acioko koiganyaga ni waku Ikamera enduke ngutume Ewa tata ethiuka mukanie Ocio ti motugo ni umaramari Etatire. Mabetia manyaga. Neko hutia kiria na njara. Enyaga cia mukwana waituro
muno nione ninde mwise muno warenda kema uti Kenya endelea batire munyambo na njara uikambera endoke gutume watata ethioka mukanie ucio tibutugo ni umaramari atene atia kana njara ciake we nyaga we mekiora kana njara ciaku ego koko thigarigereria nekenda woia nyagambia cia ukioria thoaga ituro thiokenda ciaku ndũmbwia twimetho wikambera nduke ngutume watata ethioka mukanie ucio ti mutugo ni umaramari chunga yo muhedo exhaust yako na niwe woyagwo nĩ rũrũ egachari nengori kana endere tware ngurubani tachiare amagegania waira kethia mucere no kiura uikambera nduke ngutume watata ethioka mukanie ucio ti mutugo ni umaramari nĩ akanio biũ ona kũhutagia kĩrĩa na njara nĩ akanio biũ kũiya mũcere wene etiga ngwerere okambatwo ũgatwario ware kĩaraga gũtiga ciana ikere thĩna nĩ ũndũ wa ũcori ũcio weigĩrĩire wĩikambera nduke ngutume watata ethioka mukanie ucio ti mutugo nĩ umaramari wĩikambera nduke ngutume watata ethioka mukanie ucio ti mutugo nĩ umaramari we nyaga we ya wĩitikio mũkũrĩa kĩu nĩ twarega nĩ umaramari atĩ ũkũbutia na njara andũ makĩonaga ũkabutia na njara andũ magĩkuona thegio muno ũcio nĩ Florence Wangari wa Kabera tume muno Wangari wa Kabera nyĩmbo ciake ciokaigĩrĩ back to back mũciĩ nĩ wotugi no tana Inooro FM thegio muno we ũrathi na mbere na gũthikĩrĩria okĩndũmagĩra ndũmĩrĩri asante sana popote ulipo we ũrĩ thĩinĩ wa jamhuri ona we weja ya jamhuri andũ arĩa meja wa Kenya metaga Kenya jamhuri nĩo matũma na nĩ wĩigua ngiuga jamhuri mundu weruraya angekore athimwa kuragia jamhuri hana atia muri oko jamhuri turi oko jamhuri na gutikire na oru na mwagecoka guko riria mwage ukamumete diaspora mwakinya kuria kiharo-ini kia ndege mwakinya guko jamhuri mugethana na we go igugukua igukinya nginya mucie Margaret thithi ugukua wega muno umete United Kingdom kule London mundu gwetwo Jerry we UK kwanyune kagio wenda nginyo kinyo mucie kagio na mirigo yaku yothe ugukua wega muno ni we go Mr Gilbez we kuri Atlanta ona we gukua wega muno ona wakinya ugukua wega muno twaro nginyo kwa Nyundagureti-ini we go ni njira njega thorime na jihoke kuya kuina ire na matereba mari na wigerereki undu mwagane ati customers ni maraheo cashback mathie thabari ciao makuitwo ni we go download we go kuma Play Store kana App Store kana utumeretwa we go kuri 20425 ona we ukuo na ushaba we go let's go ni ndiracionire we go ni ngari thaka muno na theru na ndereba icio ni ndereba njega cire na wigerereki ndio kana Peter Borware o Media Services no rature ni ndereba icio cia wingo ni ndereba ukuona ni ndereba no ngaru ndereba theru na ndereba cire na wigerereki icio ndereba no nginyira heo training ni Peter Boro wa Royal Media Services ni thaa kenda na nuthu no turaiteka mathaa uramenyithio ni Inooro FM riu uramukira memerekia witwe mwekwemwe kugerera nenda-ini citu cio kinyanĩria Facebook ni Inooro FM Instagram ni Inooro FM _official TikTok ni Inooro FM X ni @InooroKE YouTube ni Inooro FM
Inoro. Mushie watu ginotana. Kenya Forest marĩ ngwatanĩro na ACT Awards marĩ mũhari-inĩ wa mbere gũtigĩrĩra atĩ Akenya nĩ mahanda mĩtĩ na njĩra nene kũringana na ũcenjia wa rĩera na ũrĩa tũngĩhota gũkorwo twĩna forest cover ĩkinya nginya gĩcunjĩ kĩa 30% na nĩgetha tũkinyanĩre maũndũ maya nĩ maraheana ngerenwa kũrĩ andũ arĩa mahandĩte mĩtĩ kuma andũ kĩũmbe, mathukuru, makambuni oro na to ũguo tu na honge ingĩ cia thirikari. Kũmenya ciĩgiĩ awards ici nyitanĩra na ithuĩ o rũciinĩ tũkĩhagaria na hwaĩ-inĩ tũgĩcũacũa mĩtambo-inĩ ya Inoro FM ona ningĩ sponsorship ya ACT Awards. Na Pepsi ĩno ĩhehete wega fiu o tũrĩa nyendete. Wa oneno yakwa nĩ njega fiu. Hau nĩ hega. Reke nyambe nyumagare we warĩkia mĩhang'o yaku rĩ ũhũrĩre thimũ ndĩna kaũndũ ndĩrenda gũkwĩra. Amen, njĩra thaa ici niĩ ndirĩ na airtime ya gũkũhũrĩra. Ai, tondũ Pepsi ũranyua nĩkĩ? We nawe tiga kũngũithia ũguo we. Kunywa airtime na Pepsi. Atĩ nyue airtime. Eni. Ũguo nĩguo kũrĩ. Ingĩra thĩinĩ wa promotion ya kunywa airtime na Pepsi. Wĩgwatĩra airtime na mbeca rĩrĩa rĩothe ũrakenerera cuba yaku ya soda ya Pepsi. Ũrabatara kũgũra soda ya Pepsi Cola, Mirinda, 7up, Mountain Dew kana Sting Energy Drink. Ucoke ũhũre *459*3# ũtũme namba iria ciandĩkĩtwo gĩkunĩko-inĩ gĩa cuba yaku ya soda na wĩhotanĩre airtime kana kĩmanjĩka kĩa mbeca. Kunywa airtime na Pepsi. Mawatho na mĩtaratara kũhũthĩka. Nĩ njĩtĩkĩrie nĩ BCLB number 0000258. Yatiriri we mũrĩmi wa kahũa gĩtarũ kĩa rũraya nĩ kĩrutĩte watho wa kahũa wa mwaka ũyũ atĩ kahũa karĩa gothe kararĩmwo hatarĩ na ũthũkangia wa mĩtitũ. Kahũa karĩa kahandirwo kuma mwaka wa 2020 gũthiĩ na mbere no nginya gakorwo karũmĩrĩire watho ũcio. Watho ũcio wĩtagwo European Union Deforestation Regulation EUDRE. Rĩu thirikari ya Kenya, mũrĩmi oro ũndũ ũmwe na thothaitĩ nĩ magakorwo na kĩndũ kĩretwo geomapping nĩguo gũtigĩrĩra atĩ kahũa kahandĩtwo gũtegũthũkangio mĩtitũ. Kũmenya ici na ingĩ nyingĩ nyitanĩra na ithuĩ o rũciinĩ tũkĩhagaria mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Mũrĩmi waigua andũ a geomapping metĩkĩrie nĩgetha thoko itũ ĩthiĩ na mbere na gũtherema. Inoro. Ceceni hakuhĩ nawe. Kaga waide oe okondio kaga nego chiara go tomete joke waide oe baba corona via gombe oda chomachi ere unetare waide oe ere unetare na tirere ande taina ngangero waide oe baba corona via gombe oda chomachi ego kondio kana waide oe ego kondio kana nego chiara go tomete joke waide oe baba corona via gombe oda chomasinda ego kerere ko waide oe ego kerere ko ngagudagania okenangero waide oe baba corona via gombe oda chomasinda ego kanandege waide oe ego kanandege na motiri wa kwana mbio kiwaide oe baba corona via gombe oda chomasinda ese toge toka waide oe emoro agazuma sia tomodonge naigotero kawaide oe baba
mbia ng'ombe gũthecwo macindano. Nyimbo ici ciatio nĩ Maina Plana kutoka huko Rware. He's a good man. Ndathegereirie waithe ndathegereirie ithegereria no kunaga ndogo waithe baba korona mbia ng'ombe gũthecwo macindano. Rorotema mũndũ mũrũme wĩragio nĩkĩ waithe baba korona mbia ng'ombe gũthecwo macindano. Nĩarĩragio nĩ ita waithe akarĩrio nĩ mwĩndĩ mũrũngarũ waithe baba korona mbia ng'ombe gũthecwo macindano. Maitonya tugatugagĩra njama mwĩrĩga waithe baba korona mbia ng'ombe gũthecwo macindano. Nyanya maiga waithe nyanya maiga waigire mbarĩ kinde wairũgũ waithe baba korona mbia ng'ombe gũthecwo macindano. Thengio mũno gĩtonga wa Wambũi atĩ Gen Z Abondeni Aboni na Mũiga Nyeri County marauga Sade nĩ kanitha na Ngogoyo. Thengio gĩtonga wa Wambũi wa Inoro TV. Kũruruma ciakĩria kĩgo tũrĩ thingira waithe baba korona mbia ng'ombe gũthecwo macindano. Ona ndero mũcaricani nĩtena ikinya waithe baba korona mbia ng'ombe gũthecwo macindano. Ngarũtoboka ndĩritũ witũ ngwĩrage ngarũtoboka munju ambate na ũikũrũke waithe baba korona mbia ng'ombe gũthecwo macindano. Kwĩrwo ti ngũrũ ndĩritũ witũ ngwĩrage kwĩrwo ti ngũrũ igũtua mata igatua makamburu waithe baba korona mbia ng'ombe gũthecwo macindano. Ngogoyo back to back. Nangarera ngaigua ngĩthecwo nĩ ngoro nangarera ngaigua ngĩthecwo nĩ ngoro ndaririkana thĩna ũrĩa wothe twanarĩa nĩ Kenya nĩngwenda ngũririkanie rĩrĩa gwĩtũtũra nayo twamĩonire na thakame gũthekana kĩmagego nĩ maranoma thekana kĩmagego nĩ maranoma maranoma maithori-inĩ maraitĩka nĩ Kenya nĩngwenda ngũririkanie rĩrĩa gwĩtũtũra nayo twamĩonire na thakame twaima mũthea twachukĩire rũĩ rũirũ mũthea twachukĩire rũĩ rũirũ karĩba kiuga nĩ wega twĩyũmĩrĩrie nĩ Kenya nĩngwenda ngũririkanie rĩrĩa gwĩtũtũra nayo twamĩonire na thakame kamwamba na kene twandĩkĩire marũa mwamba na kene twandĩkĩire marũa magĩtwĩra ithuothe tũtemanie kĩragati nĩ Kenya nĩngwenda ngũririkanie rĩrĩa gwĩtũtũra nayo twamĩonire na thakame Maiaki agĩkwenda tũtigĩire kĩrumi Maiaki agĩkwenda tũtigĩire kĩrumi Mondo ici citũ tũtikanarekererie nĩ Kenya nĩngwenda ngũririkanie rĩrĩa gwĩtũtũra nayo
mĩonire na thakame Kimathi agĩkua na tũtigĩire kĩrumi Kimathi agĩkua na tũtigĩire kĩrumi Tĩri ũyũ witũ tũtikanarekererie nĩ Kenya nĩke Nĩngwenda ngũririkanie rĩrĩa gwĩtũtũra nayo twamĩonire na thakame Kiuma Nairobi thiagĩra Karatina Kiuma Nairobi thiagĩra Karatina Kageithie werũ TV-inĩ wa Warũĩ nĩ Kenya nĩke Nĩngwenda ũririkanie rĩrĩa gwĩtũtũra nayo twamĩonire na thakame Ate Maina wa Young Line weko Kimauri Ma Nairobi thiagĩra Kimauri Tenje tigageithie kuyu wa mwatha Ore tenje tigageithie kuyu wa mwatha Kuyu wa mwatha marĩ na mũgogo tuga nĩ Kenya nĩke Nĩngwenda ngũririkanie rĩrĩa gwĩtũtũra nayo twamĩonire na thakame Ema Maina wa Young Line no mbaru ararĩa bypass Gereka mũno Gĩtonga Kenya nĩ njerũ Gwene mũico gĩtonga Kenya nĩ njerũ Kenya nĩ njerũ nĩkwenda mũthutũkanio nĩ Kenya nĩke Nĩngwenda ngũririkanie rĩrĩa gwĩtũtũra nayo twamĩonire na thakame Kabisa Nangarĩra ngaigua ngĩthecwo nĩ ngoro Nangarĩra ngaigua ngĩthecwo nĩ ngoro Ndaririkana thĩna ũrĩa wothe twanarĩa nĩ Kenya nĩke Nĩngwenda ngũririkanie rĩrĩa gwĩtũtũra nayo twamĩonire na thakame Ema Gũthekana kĩmagego nĩ maranũma Mekana kĩmagego nĩ maranũma Maranũma maithori-inĩ maraitĩka nĩ Kenya nĩke Nĩngwenda ngũririkanie rĩrĩa gwĩtũtũra nayo twamĩonire na thakame Nĩ rwĩmbo rũrakenia Mheshimiwa Maina wa Kamanda mũno mũno arĩ o kũrĩa Nyandarua Egũkena mũno wa Kamanda nĩ rwĩmbo rũrũ Twachukĩire rũĩ rũirũ Twaima mũthea twachukĩire rũĩ rũirũ Karĩba kiuga nĩ wega twĩyũmĩrĩrie nĩ Kenya nĩke Nĩngwenda ngũririkanie rĩrĩa gwĩtũtũra nayo twamĩonire na thakame Kamwamba na Kenya twandĩkĩire marũa Kamwamba na Kenya twandĩkĩire marũa Magĩtwĩra ithuothe tũcemanie Kĩragati nĩ Kenya nĩke Nĩngwenda ngũririkanie rĩrĩa gwĩtũtũra nayo twamĩonire na thakame Kabisa Na pole sana Kĩrĩma wa Thũgũnũi nĩ gũtigwo nĩ mamu wanyu Pole sana Kĩrĩma wa Thũgũnũi Ndũkoria Ngai kĩũria Kĩrĩma wa Thũgũnũi Gũikare ũguo gũikaire Nĩ kwenda kwa Ngai au sio Twaima mũthea twachukĩire rũĩ rũirũ Ma mũthea twachukĩire Wakang'ethe Mũthuri mwĩkindereku agĩgũcokia down memory lane Mau Mau Terra Thikĩrĩria irwĩmbo rũrũ Mau Mau Terra Thikĩrĩriai ndũmũririkanie history ya mbara ya rũĩ rũirũ nĩ wagatonya ũramũtarĩria na njĩra nguhĩ wega mũrĩega agitĩri a Kĩrĩnyaga tegai matũ mũigue kĩanginyanio nĩ njũru kwarĩ mũthenya wa ĩrĩ tũrĩ itũũra Karũthi tũgĩthũguo ndameciria twaigua tũrĩa kawĩra tũgĩthũguo ndameciria twaigua tũrĩa kawĩra twaigua ũguo nĩ twamakĩte tondũ twoimĩte gũthi rũgendo rwa thikũ ithatũ na tũtiahurũkaga rũgendo rwa thikũ ithatũ na tũtiahurũkaga mũtĩmi omwe nĩokire na riboti na ndubia
agĩtwĩra ciana ciakwa gũkũ nĩ gũthũkira agĩtwĩra ciana ciakwa gũkũ nĩ gũthũkira tũkĩmwĩra ũmĩrĩria twĩhahanja macaita rithathi marigwo thĩinĩ ciatuthaga macoya rithathi marigwo thĩinĩ ciatuthaga macoya twahũraga gatuoro-othe magakomerera makahũra kĩbũnũka ithuothe tũgakaba makahũra kĩbũnũka ithuothe tũgakaba na hĩndĩ ĩyo tũgĩkaba hakuhĩ na mũgumo Longu akĩhũra bebeta burunji ĩkĩria igũrũ Longu akĩhũra bebeta burunji ĩkĩria igũrũ Lui nĩwe warĩ menja mũrũithia wa mbara agĩtongoria mĩrano ĩgĩkĩra rũthagati agĩtongoria mĩrano ĩgĩkĩra rũthagati na twakinya hau kĩangĩ tũgĩkora ciakaba andũ othe makĩomĩrĩria tũgĩcikabũrithia andũ othe makĩomĩrĩria tũgĩcikabũrithia ihinda rĩrĩ ũgarũke nĩ thirikari ĩkĩmaka moigaga nĩwe njenũrũ wa kũrũithia mbara njenũrũ wa kũrũithia mbara karĩba kiuga na kiugo cagũrai o mũthũngũ mũtige mbarĩa nyakairũ nĩ ũrimũ marĩ naguo mũtige mbarĩa nyakairũ nĩ ũrimũ marĩ naguo thirikari arĩ nyingĩ arutĩtwo na nyuki na rĩngĩ atũmũtũmũ na rĩngĩ karatina na rĩngĩ atũmũtũmũ na rĩngĩ karatina thũngũ nyingĩ nĩciorire ironete kĩa macini kũu ciaragia nao baciĩtanage na nyuki kũu ciaragia nao baciĩtanage na nyuki mũthikĩrĩria wao banake akĩmacokeria Loayo inyuwe mũrĩ kuo kũu tũtingĩoneka Loayo inyuwe mũrĩ kuo kũu tũtingĩoneka Nguguyo nĩkate One hau nĩo mwandĩki wa makoroni aragia na gĩthũngũ ekĩwathiinĩ kĩa ndege Mr. Layton akauga The stability of the Kenya government has been destroyed by Mau Mau terror. Kabisa. Bebeta twarena nyingi raibo itingi tareka guruneti twarena isiona tutia udharira guruneti twarena isiona tutia udharira Gateruara dhori dhavi chambagoti asiade Chuya kira karamunu agekira kianangara Chuya kira karamunu agekira kianangara Mau Mau Terra thaa ikũmi atigereka 11 mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM thiĩ na mbere kwamũkĩra mohoro maitũ oro ithaa rĩa handa nĩguo tũkũmenyithia marĩa meyumĩrĩtie gũkũ bũrũri-inĩ ona nja wa bũrũri Inoro FM nĩkuo mũciĩ wa mohoro mathuthurie wega mena wũigĩrĩrĩki na makinyanĩru maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro ũkĩreherwo nĩ business credit card kuma Cooperative Bank ikĩhanda thaa ikũmi ũguo Jeff Munga wa Waithĩra nĩegũka na ndeto ici Rigathi wa Gachagua kuga mũng'ethanĩro ũkũruta mũhũranĩri ũmwe wa gĩturwa gĩa president gũkang'ethanĩra na William Ruto thirikari na mũng'ethanĩro nĩ itanyĩtwo gũthima na hinya kũgerera gĩthurano kĩnini gĩcigo-inĩ bunge kĩa Mbeere North na waki wa kanitha thingira-inĩ wa Iregi na ũthiĩte na mbere na gũtũngio ũregani mũnene ma macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro wareherwo nĩ business credit card kuma Cooperative Bank Cooperative Bank nĩ makũreheire business credit card ĩrĩa nĩ kandi ũngĩhũthĩra kũrĩhĩra stoko na indo ciaku cia nduka na thirĩ handũ ha kũhũthĩra mbeca ciaku ũndũ mwega nĩ atĩ ndũrarĩhio ona kĩ ũkĩrĩhĩra na kandi ĩno ya biacara na no ũmĩhũthĩre gũkũ nja wa bũrũri ona online no ũngĩbatara mbeca baribari no ũrute kuma kandi-inĩ ĩno ATM-inĩ ya Cooperative Bank ona kana ATM-inĩ ĩngĩ ĩrĩa ĩna rũri rwa visa na marĩhi manini tu cerera rũhonge o ruothe rwa bengi ya Cooperative Bank o apply Cooperative Bank we are you
kanitha wa PCEA Milimani South Presbytery, Karen Central Parish na family ya ndungata ya Ngai Muturi wa Muiro ni maragwitira igongona ria kwamurwo kwa Reverend Muturi wa Muiro riria rigakorwo PCEA Karen Church, Karen Shopping Center kurigania na The Hub. Ni Jumapili ino ya tariki 7 mweri wa 9 kwambiriria thaa 3 cia rucini. Na ithwe ceceni ya Inoro FM twina gikeno tugikungwira kwamurwo kwa ndungata ya Ngai Muturi wa Muiro, na ni undu ucio ithuothe muthenya uyu munene tugathoma guku PCEA Karen Church kurigania na The Hub. Ni ugoka turahe mawiko ma Jehova. Riu kwambiriria ku ucio ni mwana thibitari mwene nyumba ni aretie rent mweri wikona na mushara nduri hakui kuma we ni ndi thirikari-ini no maundu mandituheire muno ona ndie ngwambiriria ku haya kuguo kwina MyMobi ino ni app ya aruti wira thirikari tanie na ndurabatara garanta MyMobi niyo maundu mothe ukeheranirio na stress. Turakurehera MyMobi, njira njeru na ya mwanya ya kwigwatira ngombo ya hi na hi kuri aruti wira a thirikari. Uraheo ngombo ya nginyagia ciringi 20,000 irio racoka ukariha kuma payslip-ini yaku ya mweri uria urumireire. Hura *531# o riu wiyandikithie niguo umenye ungiheo ngombo ya mbeca cigana. Ndurabatara guarantors kana kuihuria maratathi. Urabatara o kuhura *531# utangikirwo. MyMobi, chapa bila drama, uko sorted. Shesheni hakuhe nawe Wakang'ethe muthuri mwekindereku agie gucokia down memory lane. Gogoyo netate Mr. Jogo nino wakena Boni wa Brima corrected cause nyama kema kweru watia Ejone mwede teji shia DK Mwarimu Zablon Mushiri habari ya kire nyaga dugu yangu Baro ya Shiro Murataro wa DK a request ya Mr. Jogon Not radio wega Maina wa mugekanu ya timekeeper wito John Kuria ehara travelers in logonoti niwe wina dahi muthenya wa omothe Gogoyo back to bar
Kiumia tugaga nĩ kanitha na Gogoyo. Nenda kuna Mwagi wa Hirare, karibu sana. First Mayor Faraz Shege kuma kũrĩa Naivasha arajĩra ndĩmũgeithĩrie Mheshimiwa Maina wa Kamanda. Thegio mũno Faraz Shege wa Naivasha, chairman wa AJIP, any government in power. Ni tanie ndira karaga ona ingĩreherwo ndeto irĩko na ndũkanyite rũthĩ atĩ wĩ mũharu. Acha agĩkwa mũrutĩra wa thirikari na nĩ ũrabatara mbeca cia na ihenya, emergency loan, hihinya *531 *hash *531 hash. Andũ a Gogoyo tũkene, ona mũrutĩra wa thirikari ũkene kũgerera My Mobi. Mbeca icio irakũgia ũkũnengerwo thaa ici gritwed icio nĩ mbia nini kũrĩa kwa My Mobi *531 hash. Oyo tu ũcotwo rĩu ũikara wĩ mũndũ mũkenu ũtige kũnyita rũthĩa. Eni na mwahetania mũgacokania dudu mũgakena. Kiberaje ate waiga ithũire ndatheri nĩguo thengio Kiberaje wa Gogoyo Rware. Majenzi mabodeni aboni na moiga nĩ mwana gĩtonga wa Mbui wa Inoro TV mwana ũcio mũmwĩre igerere. Lile Warũngai thengio Lile Warũngai wĩ harĩa Usanila uja Usanila ujimageithĩke mũno. Ndũgatinde ũtitikĩte mĩrigo. Acha herera kĩgio kĩu gĩa gũkua mĩrigo ũgũre ũcoke ũnoge nĩ gũkua. Acha tigĩra citizenduka.com marute wĩra ũcio. Download app ya View sasa ũcagũre Citizen Duka, ndũkũrĩhio ona ndururu. Cagũra indo iria ũrabatara na ũcirĩhĩre nao Citizen Duka mekũrehe nginya hau haku mũrango-inĩ na thogora wa ciringi 200 angĩkorwo wĩ matũũra-inĩ ma Nairobi. Netha ikũmi cia hwaĩ-inĩ no tũraitĩka. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Twĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Inoro hwainĩ. Agacagua augĩte mũng'ethanĩro ũkaruta mũhũranĩri ũmwe wa gĩturwa kĩa president kũng'ethanĩra na President William Ruto. Thirikari na mũng'ethanĩro nĩ itanyĩtwo gũthimana hinya kũgerera gĩthurano kĩnini gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mbeere North, na waki wa kanitha thingira-inĩ wa Iregi na ũthiĩte na mbere na gũtũngia ũregani mũnene. Sisi tumeshikana kama United Opposition
na tumekubaliana tutatoa candidate moja wa kung'ang'ana na William Ruto, si ndio? Umuthi ungithikirwo gwa macini cia dialysis cia kuthambia andu thakame ciari komitigarite igiri andu mitu no kumara ku makithinikaga etete hau ni kindu kia bururi ti kindu gia Kristo. Umuthi uyu no tuthie guthurwo ni muhindi, umuthi uyu no guthie guthurwo mucumari. Undu wa mbere uria ageka ni kweheria kanitha thiini wa state. Jeff Muga wa Waithira amukira ngeithi ciakwa na gitio kinene ngunyiti ogeni metha-ini itu ya mohoro. Ino ni ceceni hakuhi na Inoro FM, mohoro ma Inoro hwaine thaa 10 na njira ithiranite. Nditiburano cia kuthimana icoka cia kiuteti ni itanyitwo gatagati ka munini wa President Professor Kithure Kindiki na ũrĩa warĩ munini wa President Rigathi wa Gachagua hindi ya campaign cia githurano kinini gĩcigo-inĩ kĩa mbunge kĩa mbere ya Rũgongo kaunti-inĩ ya Embu. Na athathauria maũndũ megiĩ ũteti maugĩte gĩthurano kĩu nĩ gĩkũheana mweke mwega wa kuonania gatagati ga thirikari na mũng'ethanĩro nĩ mwahũrĩko wĩna uge mũnene wa kĩũteti gĩtarũ-inĩ kĩa Mount Kenya. Na ta ũrĩa Jathani Kamau aratarĩria maumĩrĩra ma gĩthurano kĩu kĩrĩa kĩrarĩirio mweri-inĩ wa 11 mwaka ũyũ nĩmo makaheana mwerekera wa kĩũteti wa gĩtarũ kĩa Mount Kenya hindi ya ithurano nene cia mwaka wa 2027. Thutha wa mugathe William Ruto kwamũra Geoffrey Ruku ta minista na gũtiga ũtheri gĩturwa kĩa mbunge kĩa mbere ya Rũgongo, rĩu gĩthurano kĩnini gĩa kũihũria gĩturwa kĩu kĩrorete kũhiũhia ũteti wa gĩcigo gĩa Kĩrĩma. Gĩtarũ gĩa Kĩrĩma gĩkoretwo kĩrĩ na ũteti mũingĩ o kuma rĩrĩa Gachagua hagũrirwo, ithenya rĩake rĩkĩihũrio nĩ Professor Kindiki. Thĩinĩ wa gĩthurano kĩu kĩnini mũnini wa President Kindiki atanyĩtwo gũtongoria kambĩini cia kũhũrĩra ndebe mũhũranĩri wa kĩama kĩa UDA, gũkũ nake Gachagua akĩhokwo gũtongoria kambĩini cia mũhũranĩri na kĩama kĩa DCP, kana ũrĩa mwena wa mũng'ethanĩro megũkorwo makĩiguithania. Si mmeamua jameni, mmesimama na serikali, mmesimama na candidate wetu hapa mbele no. Fire, see fire. And we're going to have by-elections. And that is our first test ya kupeana heshima na Kasongo. Tunataka tuheshimiane. Kũringana wakiri Mwangi Ũngũ na Mũriũki Ndwĩga athauria maũndũ megiĩ ũteti, gĩthurano kĩu kĩrutĩte mweke wa Gachagua na Kindiki kuonania nũ koigi wa Kĩrĩma. Tondũ no mũhaka o mũndũ agerie gũprove kĩrĩa agũkorwo agĩ. Kila mmoja wao atataka ajiprove, yani ajionyeshe ya kwamba ana uwezo. Ningĩ gĩthurano kĩu gĩgũkorwo kĩrĩ kĩgeranio kĩnene kwĩ thirikari ya Kenya Kwanza. Kuna gavana wa Embu Cecily Mbarire niwe mwikari gĩtĩ wa kĩama kĩa UDA gwethe bũrũri-inĩ, minista Ruku aumĩte thĩinĩ wa gĩcigo kĩu kĩa ũmbunge, nake Kindiki aumĩte kaunti-inĩ ya Tharaka Nithi ĩrĩa ihakanĩte na Embu. Hivyo itakuwa ni kibarua cha yani kwao zaidi tena sana kuhakikisha kwamba hiki kiti kimeingia upande wa serikali. Koguo no mũhaka Professor Kindiki Kithure gĩkoni arenda kuonania niwe mwene East, no mũhaka erutanĩrie ahote gĩtĩ gĩkĩ nĩguo ahote nginya kuonania relevance yake kana bata wake thĩinĩ wa kĩama kĩa UDA na mũno bata wake thĩinĩ wa thirikari ya Kenya Kwanza politically. Onake ũrĩa warĩ minista thirikari-inĩ ya Ruto mbere ya ikĩtio ja Justin Muturi wa kĩama kĩa DP nĩ ũkorwo arĩ ratiri-inĩ kuona mbere North nĩkuo mũciĩ kwao. Mheshimiwa Muturi atakuwa akihakikisha kuwa hiki kiti kimesalia kama kiti ambacho yeye ndio kiongozi wao. Kwa vile Mheshimiwa Ruku alikuwa amechaguliwa kwa chama cha DP na Mheshimiwa Muturi ndio presumed party leader wa chama cha DP. Gerifa Trainor FM kuma kaunti ya Nairobi jetagwo Jathan Kamau. Tũgĩthiĩ na mbere na rĩngĩ ciĩgiĩ ũteti, mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathi Gachagua augĩte ngwatanĩro ya mũng'ethanĩro ĩkaruta mũhũranĩri ũmwe wa gĩturwa kĩa president kũng'ethanĩra na President William Ruto hĩndĩ ya ithurano cia mwaka wa 2027. Akĩaria kaunti-inĩ ya Nyandarua, Gachagua augĩte ithurano cia wamũrani kĩama-inĩ kĩu kĩa DCP nĩ igatabanio na njĩra ya waragania. Riboti ĩyo tũrathiĩ na mbere na kũharĩrĩrio nĩ mwandĩki witũ Simon Ngure na ona yagomana nĩ tũgũkũrehera. Tũkĩmũrĩka ingĩ nĩ atĩ seneta wa kaunti ya Kirinyaga James Kamau Mũrango nĩ acakaĩte thĩna ũrĩa arwaru makoretwo makĩgerera thibitarĩ-inĩ nene ya Kĩrugoya. Akĩaria mũthenya wa ira harĩ mwena wa Kĩrugoya, Mũrango augĩte macini cia dialysis kana cia gũthambia thakame kũrĩ arwaru a higo thibitarĩ-inĩ ya Kĩrugoya no igĩrĩ tu iraruta wĩra, akiuga icio ingĩ ciothe itikoretwo igĩtangĩkĩra mũingĩ. Mũrango nĩ orĩtie mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya ũgima wa mwĩrĩ Mary Muthoni ũrĩa umĩte kaunti-inĩ ĩyo ya Kirinyaga manyitane na gavana wa kaunti ĩyo Anne Mobi wa Igũrũ nĩguo kũgacĩrithia motungata ma ũrigitani kaunti-inĩ ĩyo ya Kirinyaga.
Tuna munyaka twana PS Health magiro ni kunyitanira na kone na ngavana umuthi ungithikirwo gwa machine cia dialysis cia kuthambia andu thakame cia committee karete igiri andu mitu no kumara ku makithinikaga ucoke wigue mundu ni araririria ati arari oboro barabara araririria oboro sijui wandu mundu aremeto ni kurithia nguku no apata kurithia ng'ombe gacoka ngori atiriri tondu andu itu ni marakua ri na nyingi ni muroka ni inde na mange ni kumerenda ugetitika ni ciaca marenda ri mukathuro ni andu makugana mukathuro ni andu memoyo ndingiuria PS muno muno ugima wa mwiri anja tondu we are mungugaga ni PS witu akirinyaga ambo tuthondekere thibitari gwitu andu mambe mikare memoyo maundu aciange ni woka wariririe ni ndi umwe murithi ndabanire ritwa nangi support PS ya kibano na ndorio ni president na ndari kitwine ndirikanaga muno no ndarora guikarite ndagikeno ngenda guikara ta mundu ngirira. Ahujia hamwe na arũmĩrĩri makanitha matiganĩte kaunti-inĩ ya Narok nĩ mathiĩte na mbere na kũruta mahĩtia ikinya rĩa President William Ruto rĩa gwaka kanitha thingira-inĩ wa Iregi. Maugĩte nĩ mahĩtia President gwaka kanitha wa Akristiano mũgũnda-inĩ wa mũingĩ thingira-inĩ ũcio wa Iregi, oro rĩrĩ kũrĩ na ndini nyingĩ gũkũ bũrũri-inĩ, makiuga ũguo nĩ ta kuonia ndini iria ingĩ itikoragwo na bata. Wanyuike wa Mbogua nĩ aratarĩria. Amwe aratwaranĩirie nao matongoretio nĩ mũhunjia Alex Njuguna wa kanitha wa KAG Worship Center taũni-inĩ ya Narok nĩugĩte gwakwo gwa kanitha thingira-inĩ wa Iregi ti ũndũ mwega kuona thingira ũyũ nĩ wa Kenya wothe na rũciũ mũndũ wa ndini ĩngĩ no akorwo nĩwe mũtongoria wa bũrũri. State House institution is a state nĩ kĩndũ kĩa bũrũri ti kĩndũ gĩa Kristo nĩ kĩndũ kĩa bũrũri. Ũmũthĩ ũyũ no tũthiĩ gũthurwo nĩ mũhĩndĩ ũmũthĩ ũyũ no gũthiĩ gũthurwo mũcumari. Rĩu nĩ wona ũndũ wa mbere ũrĩa ageka nĩ kweheria kanitha thĩinĩ wa state. Ri nigetha tutikana ndakanoke nake ake muthigiti ugioke ake Hindu temple reke tha ici state ikare uria ikoragwo wangoo ni mukristo wi kuu ni tukenerera ita Kristo mukristo ucio ni athiage makanitha tariu ni tuwi Kibaki ari mugathoreki ni athiaga Catholic, President Uhuru the former president ni athiaga kanitha. Right now President Ruto we know is a Christian na ni athiaga kanitha-ini ndeto ni thie na mbere uguo. O ni ugite mugathe wa bururi kiria angieka ni guthie na mbere na mibango yake ya kunyitirira makanitha maria mari bururi-ini. Hau horo wa kuheana mbeca ni hau ndingiona hena thina ona hanini. Reke muthamaki aheane mbeca tondu gwaka nyumba ya Ngai ti wewe akira Ngai na andu aria mangithie kuu ni marihoyaga Ngai ukuria mari. Ni hau ndikuona hena thina. Reke andu maheo mbeca aria marahota kumukinyira ni wega muno gukira iria irario kuria corruption na maundu. Mĩario yake nĩ nyitĩtwo mbaru nĩ arũmĩrĩri makanitha mangĩ akiuga itua rĩrĩ ti rĩega na agĩrĩirwo nĩ gũteanĩria ndeto ĩno ta ũrĩa John Karaya na John Sadera matarĩirie. Sasa tunasema kwanza hii kujenga kanisa State House. State House ni ofisi, ni mahali ya kufanyia kazi. It's a public place. Na tusemi ati kesho president akiwa Mkatoliki atajenga kanisa ya Wakatoliki, kesho ukiwa Msomali ataleta mosque, tukiwa na Muhindi kesho aleto temple. Au wafanyikazi wenye wanafanya kazi huko wako na makwao, wako na familia zao, wako na kanisa zile wanaenda. So hatutaki kuwalazimisha wakuwe wanaingia kanisa moja wote na wote si wa dini moja. Hiyo ni uongozi mbaya sana na tunakataa. Ndio inaonesha State House ni ya Christianity peke yake, ni ya Wakristo. Haya, na Waria tuko na lot of warriors in Kenya na they are citizens. Kuna Waindi and they are citizens. Anaonesha nini hapo? It's not good to kujenga kanisa in State House. The best thing he can do asunguke Kenya mzima ajenge makanisa ni sawa. Ngiripotera muci wotu kinota na Inoro FM kuma kaunti ya Narok ritwa rĩakwa nĩ Wanyuike wa Mbogua. Na rĩu tũcokerera riboti ya mwandĩki witũ Simon Ngure. Na mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ wa Gachagua augĩte ngwatanĩro ya mũng'ethanĩro ĩkaruta mũhũranĩri ũmwe wa gĩturwa kĩa president nĩguo kũng'ethanĩra na President William Ruto hĩndĩ ya ithurano nene cia mwaka wa 2027. Akĩaria kaunti-inĩ ya Nyandarua, Gachagua ningĩ augĩte ithurano cia wamũrani kĩama-inĩ kĩa DCP nĩ igatabanio na njĩra ya waragania. Simon Ngure arĩ na ũhoro ũcio makĩria. Akiaria hindi ya mishamanio itiganite mwena wa Miharati o hamwe na Murungaru kaunti-ini ya Nyandarua, Gachagua augite marita ngwataniro ya mung'ethaniro ni makarugamia mung'ethaniri umwe wa giturwa gia president nigetha gutigirira ati ni ang'ethanira na president uria uriho kahinda-ini gaka William Ruto na muoroto wa kurehe ugaruruku wa mwathanire guku bururi-ini. Jeni wake haraka nyitirira kura Naivasha, Gacheri akanyitirira Kirinyaga katiguo no gwenda kumwakikishira atiriri kiama gitu kia DCP gigakorwo na free and fair nomination. Ithetiguo mukahe mundu uyu ni mukahe mundu umwe mwahe umwe nani wiro cio kine ngaruta niguo
Nikimalizia moderator niseme kidogo tu. Sisi tumeshikana kama United Opposition na tumekubaliana tutatoa candidate moja wa kung'ang'ana na William Ruto. Si ndio? Si ndio? Candidate mo? Na pale kwa secretariat juzi tumeamua ya kwamba tumeweka Dr. Mukisa Kitui hapo atusaidie. Na huyu deputy wangu kijana anaitwa Malala. Kijana shupafu, ananisaidia sana na ni kijana mzuri. Lakini niliona alikuwa na wasiwasi ati imewekwa mzee inatakikana vijana tupu. Hapana, pale secretariat yetu tuko na majenzi. Atongoria matiganite aria ni hamwe na seneta wa kaunti ya Nyandarua John Methu, mubunge wa Naivasha Jane Kiharao hamwe na mubunge wa Kibeberi Wanjiku wa Muhia ni matumirire kanya kau gukorwo makiruta thirikari mahitia na kuga ate matikwenyenya hare guthi na mbere kuruta wira ucio, kuona a Kenya aingi mathiete na mbere kuhatiririka ni undu wa mwathanire wa thirikari ya Kenya Kwanza. Urare wa gutunina nigetha twirwo tuikare kando nikio raigwa ukirwo ati andu manyitane makita gore mareita matoige kando no nawe tondu Ngai ni akurathimite na agakuhe ugi ugatwethera arata ndio akuonire Ikamba uratwethera Kalonzo Musyoka ndio akuonire kure ethi uratwethera mundu ta Fred Matiang'i Rigathi wa Gachagua ri ni aiganite gutuika president wa Kenya kana aiganite uraka stadium ciana ire meci itare na mbeca cia cukuru kai twathurire Ngai baba na muno gatio ni bani Kasongo hadi asiende vijana oye Zanzibar tumesema tunashikilia baba yetu si ndio Kasongo hadi asiende mabuga wa Kibeberi no niguo kana tiguo Ngiribotera Inoro FM kuma kaunti ya Nyandarua rito riakwa ni Simon Gure Inoro shesheni hakuhe nawe Jeff Muga wa Waithira. Munini wa President Professor Kithure Kindiki ni uretie mbeu njithi guku bururi-ini marute thirikari mahitia na njira ya gitio matekumithũkĩria ritwa. Amwe noguo ni amoretie manyite thirikari ya Kenya Kwanza mbaru akimoria matikae kuhe atongoria matari na kioneki mweke wa kumahĩngĩca. Unajua ya kwamba vijana ndio nguzo na ndio tegemeo la taifa lolote lile. Hakuna taifa inaweza songa mbele kama limewacha vijana nyuma. Young people all over the world, they are the engines of progress and development in any country. Hao vijana wakati tunaona wanatusukuma sisi kwa viongozi ndio tuharakishe agenda ya kutafuta ajira na kuongeza nafasi za kazi, ni kwa sababu hawataki tuwapotezee muda. And I want to encourage the young people of Kenya, the young people of Benin, to continue putting pressure on us, your leaders, so that we can deliver a better country for you. Na riboti yone gututirihira mohoro ma Inoro hwaine thaa 10 ni kwamukira matamona cia handa thaa 11 ino ni ceceni hakuhi na Inoro FM njitagwo Jeff Muga wa Waithira. Inoro hwaine ni undu wa mohoro maya na mangi maingi o hindi ria marahanika tuma SMS kiugo news kuri namba 22200. Gugoyo netate kabisa. Kae mwendo goita maithori nekereria nyoneirwo wira na neo ore twanare thina mwendo na ciana cito ni thina waku na wakwa na ciana mwendo areke ngathukume ningi Abidjan ikondo konene ryo goko Afrika.
niguo kwite ningi Abidjan tikondo kunene ryo goko Afrika Tigakurira mwendo ando gatome ciana irere kiria ngwenda ni umenyerere ciana o hamwe nawe mwene mitugo miega eo neo siraha ya mutumia wene ningi Abidjan ikondo konene ryo goko Afrika Cheno yaku na ya chiana chito nde chiekagira muko Ndewera inene guonda mumizi mwendo anga meroranga Naguo hwae ine nde chigaga metwe ine tonyi yake hwae amwe ningi Abidjan ikondo konene ryo goko Afrika kabisa. Lekedie mwendo, lekedie maelava, lekedie maeswiti Nengereria tu furungo tuakwa mwendo, lekedie wera Wonanda kinyanga gotomera maroa makugatini ndakinya ningi Abidjan tikondo konene ryo goko Afrika Oyo ni wahome wa maige rwimbo rwega rwitagwo Abidjan ikondo kunene ikoragwo goko Afrika ona no uthie kuona we go na igutware nginya Abidjan ekuria West Africa aikondo rura download we go tonya thini wa Play Store kana App Store kana utumeretwa we go kuri 20425 okuwo no shaba we go let's go Abidjan mama kana Sierra Leone Akageithia andu mehari ya Sizzling Club kuria gitengera bathi ya registra Assumpta Engineer Mutugi, Savia James Gitare, Savia Benjamin Bute, Savia Dennis Ijega, Savia Isaac Geshove na Chief Inspector Gatei inyuothe ni mwagithio ni mwalimu Zabron Mushiri mwihari ya Sizzling Club ugitegera bathi ya registra Assumpta okirwo bathi ni ma engineer, ma surveyors na Chief Inspector Eo bathi nende eo bathi ni horo munene King'ang'i na game Aire tuakwa okai Donya iro etudamire King'ang'ire unekenyite Keingere tuone game Nesariwo ya ire tuakwa Eko motengo ya King'ang'i Kwarario wage kanoma Na kwa iramura gekahuha King'ang'i ha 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 King'ang'i woi King'ang'i King'ang'i ndore na munyaka Tondore worare athime Kogayanio na ing'ang'iria ingi King'ang'i wereke ngwire Neweka wega ni kunuma Ninge wanomera the nyomo
matua keng'ang'i ha ha ha. Hey! Keng'ang'i ora dhambagaro ewo menye ni muharati maena manego dhimero kando moige to ing'ang'i nyinge keng'ang'i reke nguborere ewo ige to ando makuonage keng'ang'i matuko mathira ogathenjo na rũa rwambo keng'ang'i ha ha ha. Koria maito ingekuatia yanogaga nogagiona maito wito na ndorore mami onjera ni keng'ang'i gochokia ngatho kwengemu ekonyitira keng'ang'i ithenenie keretereire gekanjoraga kwara riũa keng'ang'i ha ha ha. Nyĩmbo iria igũcoka ici cia wahama mũingĩ nĩ mũcemo wa Jerry request ya Maina wa Mũgeka ũrĩa nĩwe timekeeper witũ mũthenya wa ũmũthĩ kũrĩa Kamuru. Keng'ang'i ndotige kũndora kũrĩa niĩ ndakũrutĩte kũ keng'ang'i wahanaga mũndũ mũthunjui wacoketie nda ona inyuĩ ngemu mwĩhũge keng'ang'i gĩtikore na inyuĩ tondũ kĩora mũtarĩ ho kũu kwanyu gĩtikoima ũguo keng'ang'i ha ha ha. Hey! Nguguyo nĩ tate. Tondo iniorore konywa mbake etitigaga gwathimũra keng'ang'i kengego karenge airetwa kwanĩngeta ng'emu kĩna wega we keng'ang'i menyerera ndũkagereri nĩguo rũa rũngĩkambwo keng'ang'i njiarwa ikaruonaga. Aikaria gatura nginya gĩtura gathangari nginya mũthangari othe nĩ moiguithanĩirie atĩ kũrĩa metaga mũciĩ nĩ mĩtambo-inĩ ya Inooro FM. Inooro ceceni hakuhĩ nawe. Rwĩmbo rũu nĩ rwakenia mũno mũno mũndũ gwĩtwo Maina wa Chance Aluminium. Thengiũ mũno Maina wa Chance Aluminium, akenete mũno nĩ rwĩmbo rũu Maina Chege wa Chance Aluminium. Asante sana, nĩ wakenio nĩ nyĩmbo icio cia wahome wa maingĩ. Rĩu reke tũingĩre mũcaimo. Njũhĩga ya taũni Kwa nyumba igatukuthie kuna ciaria kwethe gutio turaga muoyo
atumia a Mananga Kora na Kagumo-inĩ kũrĩa Murang'a maiguaga cia Mũsaimo magokĩra. Thengio Jaguar forward mainĩte mũno na he rũngĩ rũracoka mwendete mũno rwa Mũsaimo. Wetaga na maguoka njĩraga tendũrĩ ciana na wanyoroketio nĩ ngũkũ cia njua kariko mũthenya kwatana tũgarũ gacoko kaingĩra coro gaikũrũkia na kamũcuba. Makoragwo gĩkua na geciria atĩ nĩagĩa na itunda ona ndangĩciria gũkũria we kwanyu mĩku nĩ wendo wa wengino kuri hĩndĩ ĩyo nyitĩrĩire marana ndindaga gũtiga. Mũsaimo nĩ fire. Mũsaimo nĩ fire. Mũsaimo nĩ fire si fire. Nĩguo nderwo njũrie. Ona gũtuĩka maremi mũrata wakwa thithire ũkarecia mũndũ akũrũga rũgĩta gĩtheri ũinũke kwanyu tarĩ igego na worio kũrĩa rĩngĩte ugaga atĩ nĩ kũgucuca. Ndakũramire kĩnganga ndariũke na make mware no mũnyaka nĩ gũkorwo atĩ tiwe wa mũico airĩtu mana mahutio na mwaka ndũngĩthiga igonete wa kũndigithia bũrũri. Mũsaimo ni noma si noma. Mũsaimo ni kali si kali. Yeah. Abai mojera Mũsaimo ni kali si kali. Alezishiwa ihenya adeka ihenya munoga Mũsaimo ni fire. Ni atia wega kũria. Ni fire si fire. Kali si kali. Kana noma si noma. Ni rekojaga. Mukada joragia reko. Noma si noma. Kali si kali. Kana fire si fire. Uria mukwenda niguo nguga uria ni nyuru mukunjira uria mukwenda ni ngoiga na noguo ndikaga noma si noma kali si kali fire si fire nirikujaga nyakaduma no turaiteka Ndandendekega mũtegiĩ wa gwĩcũtha rũtikĩrĩruo mũgũnda wakũra mwarĩ wa maitũ wambagĩrĩria na rũte na mũgiti akĩagaga rũgaro menyage ũguo iwacogotha thĩinĩ kwĩgũthĩra watuĩkire wanyina na ndumaĩ ũgĩtuĩka ndũgakinya tene na cukuru mũtire thitima-ĩ makĩrigwo mũthomaga nakĩ ningĩ kwanyu kekwagĩire arimũ ao bataimu-ĩ na ciari matirĩ mamenyirio ririkano rĩbomu ya mbere na mĩaka na rũgendo no rũu nĩ mũrutwo rĩkũ wa mũirĩtu-ĩ ũinũkaga ũtukũ thaa ithatũ na twagwĩtia riboti bomu ya mũrutani-ĩ mũiyũragia ũhoro ta kĩrĩri ũhoro ndũmataga iria-ĩ menyothiaga ta rũhuho ũtigagwo na nakĩa kambũi ũtũhenagia atĩ nĩwaigua ihera na twakĩria ũkona ihera rĩrĩa ũrutaga-ĩ nĩ kũingaingĩra mĩciĩ yene mwaka wa mbere kwarĩ mwĩhoko-ĩ atĩ wahota gũgĩthoma inyonaga makĩria ciea citũ na kĩambĩrĩria kwendia mĩtaro ĩcokere mĩgũnda thikũ ici ti mĩoneki-ĩ ĩragota andũ macia mĩanake kĩrono gĩkĩra nguo njariĩ na tũgũrũ tũrĩ kũimba maca karĩkĩ gĩkĩgwo na njĩra-inĩ tondũ gũthiĩ ũgĩthuraga mata ingĩ atĩrĩ ta irio ciothe irakũiria
ya ngoro na no iria tutuire turiaga. Timekeeper witå maina wa må geka rå rwä mbo nä we wä tirie ma aciari mamerutagä ma makerutanĩria ma makagiginyana ma we mũirĩtu ũyũ we mwanake ũyũ tarora wone ũrĩa aciari magiginyanĩte magĩgũtwara thukuru nĩgetha ũgeteithia matukũ ma thutha-inĩ. Yeah. Mosemo ni kali si kali, Gogoyo ni fire si fire, ni noma si noma. Okay, ulia dera ulia. Thegio muno wakiri Kenya Njui Theuri umete kuria Miharati Mawigu na Murungaru. Mageithia muno wakiri Kenya Njui Theuri kutoka Nyandarua County na wakenio ni Musaimo muno. Matura mahana atia ma county wakiri Kenya Njui Theuri. Niwe wigira DJ Rori Roiga. Barwa Musaimo wa Jeri rwitagwo Nyakaduma mucio wa tuginotana Nord FM ndugathinike angikwa andikitwa na thirikari rigi ni uregwa ni uhinyererikeire ni urenda tupecha guthuka haria thimu-ini yaku hihinya *531# *531# weyandikithie rungu rwa ndagika imwe tu ukorwo ugeikirio ka emergency loan karia ungikorwo ugibatara kuma kwa My Mobi *531# o riu na ni ugutuika mundu sorted. Thaa 11 ya tigia ndagika 23 no turaiteka mathaa uramenyithio ni Inoro FM rura mukiro memerekia witwe mwe kwemwe kugerera nenda-ini citu cio kinyaniria Facebook ni Inoro FM, Instagram ni Inoro FM_official, TikTok ni Inoro FM, X ni @InoroKE, YouTube ni Inoro FM. Inoro mushi watu ginotana tuwake hatu ingia pande hii bwana. Na nyinyi sida iko wapi? Tumeibiwa afande. Ati wamechukua nini? Si vitu mob. Ni vitu kama TV tu na decoder na kompyuta 2 na laptop 3 na microwave na simu 6 na some gold jewelry na a diamond ring na fridge. Salale, kweli mumeibiwa hiyo vitu yote? Ni yenu. Mbona mnakaa strong namna hii? Mbona hamjababaika? There's a kind of bank assurance that really allows you to relax because you know you'll be good. That's Co-op Bank Assurance for you. Na gari pia. But tuko na Co-op Bank Assurance. Tuko sawa. Get covered real good through Co-op Bank Assurance. Kuma kirima kia Menengai oginyagia mutaburo kwa irima cia Nyandarua. Shesheni hakuhe nawe Wakang'ethe muthuri mwekindereku agie gucokia down memory lane kabisa. Panaliro
Monoliro tigo korara ta kone muere Kae kondirio liro kinya bere ide Monoliro tigo korara ta kone muere Kae kondirio liro kinya bere ide Arata kwa Imwando liro kuchomo jaya jerete Jete modulio ke baba Mami dige hota kweta modulio baba Onage golera kali kana e Bogota Mami dige hota kweta modulio baba Onage golera kali kana e Bogota Yo ya baba Wajalile watelile na madhina Ocio no igeta baba Ema Ocio niwe muciari waku Ocio ni abatie kuheo gitio giake Ocio wakurerire na mathina Muthurio mwoya ndire taikato ne baba Lakame ni dito kwe maene nyata ile baba Muthurio mwoya ndire taikato ne baba Lakame ni dito kwe maene nyata ile baba Nonka inoka kagae baba Kuserero tigo tira kahiko gino taide Kabisa Gekugane waigua Ucio yukurima wega tondu ni akereido Gwito twariaga miaka gukono burai Mucio yukurima wega tondu ni akereido Gwito twariaga miaka gukono burai No tigetia urigirathi irio cia ndata Esau endirio urigirathi wake Ema Goko kuriagwo kahutiro Gatumana gocari vidi haria hendego Muthurio jiguaga getoithe wakomo Koria komo agitokora tukigerereriku Muthurio jiguaga getoithe wakomo Koria komo agitokora tukigerereriku Tugikua ki tugikua tuhane utawakare Wakwire akijirite ngemi Kabisa Kuma muthenie mocio yo tikaimana thome Kiria giakiriire bunda gicokere nyumbu Kuma muthenie mocio yo tikaimana thome Kiria giakiriire bunda gicokere nyumbu Nikurimia nyone tigiti njokerere baba gitu Itinde riaria mwana Tuthie tu Nguyo ni tate Mami ndingĩhota gwĩta mũthuri ũyũ baba ona ngĩngũrĩra ngari kana he mũgũnda Mami ndingĩhota gwĩta mũthuri ũyũ baba ona ngĩngũrĩra ngari kana he mũgũnda Njũĩ baba wanjiarire wanderire na mathĩna ũcio no ingĩta baba Yangĩkũgũrĩra nyũmba ũcio no kũndũ ta Runda ũcio nĩ wagĩa kawaida kana Kĩrĩrĩcua kana Kĩreni kana Roresho kana Mũthangari Yangĩkũgũrĩra Brot Thika Super High kana akũgaĩre burati cia Zimmerman kana cia Gĩthũrai ndũkũmwĩta baba no tũraitĩka sana Muthuri mwekindereku agĩgũcokia down memory lane.
nĩkĩo kuona mathĩna maingĩ matumĩte thutha na mbere mwene nyagai ai tugetha ithathaia Ngai mwene nyagai ai tũthahũranĩte thahirie. Na ithaa rĩa mũico rĩa Ngogoyo rĩrĩkoragwo Ngogoyo Gospel, ithaa rĩa kuma thaa 11 nginya thinacara cia hwaĩ-inĩ. Ĩyo nĩ executive order ya governor ũteretigira impeachment. Mathina wathire nako njohie no ya matukũ tũrĩ ndĩramĩnyua ndingĩnyotoka nĩmanĩtwo ateire makinya. Noya ngĩnyua no rwa mũthũngũ nduga njega no ya mũthũngũ nduga rĩ witũ twaneire oki tũkendia rithathi witũ mwene nyagai Ngai tugetha ithathaia Ngai mwene nyagai Ngai tũthahũranĩte thahirie kabisa. Gĩkũyũ igire njĩra kũra ĩgĩaga ime kwĩna riũa ũyũ mũgathĩ ũyũ wa kuona ũteaga wa manyakora. Tũmĩbuto twasume nĩtuo tũkuĩte mbũri tana arũme nĩtwathirwo nĩ aka ona mbũri nĩ marathĩnja mwene nyagai Ngai tugetha ithathaia Ngai mwene nyagai Ngai tũthahũranĩte thahirie. Rĩu hihi njorie rĩ tũmĩbuto twa sume nĩ tũrĩkũ? Nĩ ta tũrĩkũ ũguo no wĩnako andũmĩre mbica nyone kamũbuto ga sume no ũcio wĩkĩrĩte kamũbuto ga sume airĩtu aya matukũ maya njohi ya thuri nĩ maitire rĩtwa ndari nĩ rĩtwa rĩũru rĩgũithagia nyondo ithoketwo. Tene mbũri nĩ yathĩnjagwo mũciĩ ũrethagwo gathahũka na thikũ ici mwakua ithitũ nĩ mwathahirie kĩgongona mwene nyagai Ngai tugetha ithathaia Ngai mwene nyagai Ngai tũthahũranĩte thahirie. Ate kamũbuto ga sume nĩkĩ gĩkĩ kĩrasumia kani kendore kana he mũndũ wĩna kamũbuto ga sume nĩ ndona he mũndũ wĩ gatanga Ngogoyo Fraternity wĩna kamũbuto ga sume no ũcio wĩna kamũbuto ga sume no ũcio wĩ gatanga wĩkĩrĩte kamũbuto ga sume mwene nyagai Ngai tũthahũranĩte thahirie mwene nyagai Ngai tugetha ithathaia Ngai mwene nyagai Ngai tũthahũranĩte thahirie mwene nyagai Ngai tugetha ithathaia Ngai. Hena Ngogoyo Diva ĩkĩrĩte kamũbuto ga sume tuthiete wega muno thaa 11 etigetie ndagika 12 mundu gwitwo Maina wa Mugeka aikaraga Kamuru niwe time keeper witũ muthenya wa umuthi no turaitĩka mathaa uramenyithio ni Inoro FM thiĩ na mbere kwamũkĩra mohoro maitũ oro ithaa rĩa handa nĩguo tũkũmenyithia marĩa meyumĩrĩtie gũkũ bũrũri-inĩ ona nja wa bũrũri. Inoro FM nĩkuo mũciĩ wa mohoro mathuthurie wega mena wũigĩrĩrĩki na makinyanĩru. Nĩ njũĩ nĩ kũrĩ hĩndĩ ũkinyagĩrĩra ũkagĩa stressed cigakũingĩra ũkarigwo no gũkomba tondũ nĩ ũrabatara ngombo ya naihenya ũkahũrĩra andũ arĩa othe makũrigicĩirie magũteithie na ngombo ya naihenya
othe magakwira no kana magakwira ndingehota no ndukamake nona thimu yaku ya guoko ni ugukorwo ukihota kwamukira ngombo ya naihenya kuma gwa Zenka. Nyitanira na ithu team Kuyuria, Jomo wa Nyathira na nie Joy wa Macharia tukumenyithie megie Zenka. Tupatane Muciĩ wa tũginotana na titagũkũ kumagwo niĩ nĩ mũkũnjĩtĩkĩria tu tondũ nĩ rwanyingĩrire nginya mahĩndĩ-inĩ njĩtĩkĩriai tu. Oh yes Kayora yũa kĩongo no karakara mwanake na wamũringĩire nĩgetha mwendane wendo ũrĩa warĩ naguo kaĩ wathire kũ rĩrĩa wamũringagĩra nĩgetha mwendane. Reverend Stanley Gachaja ũgĩthiĩ Nazarethi kuona mam reke rwĩmbo rũrũ rũgũcaja mũre Reverend Stanley Gachaja wa ACK Matũgũta. Getha kĩrĩa wahandire tiga kũinainia kĩongo ũguo nĩguo ndaiguaga hĩndĩ ĩrĩa waningagĩra wendaga nĩguo wĩgunega kunĩga gĩtoga kena ta ũrĩa wakenaga rĩrĩa mwendanaga. OGW nĩ maratumire ndũgũ na Munjuga irũngo wa kĩgũndũ OGW thikũ ici aracera na Munjuga. Nĩwonirio nĩ Munjuga kũringanagĩra rĩguo rĩ mũtego-inĩ ndagĩũke agĩgũtegũre cuku waki yako ũcio nĩguo mũcara wakenaga mũno hĩndĩ ĩrĩa waningagĩra. Matikwenda rwĩmbo rũrũ nĩ rwanyingĩrire nginya mahĩndĩ-inĩ ona ndĩiko ngĩngora handũ ngoragwo ngĩinwo Munjuga. Ketiga kũmũkana waigua atĩ iumĩ rĩaku nĩ wanyitwo nĩ mũtego tiga kũinainia kĩongo kaĩ ũtamenyaga mũrĩo nĩ wĩrĩagĩrwo naguo ũninene nĩ ũritũ na thutha nĩ ũgũthebea. Anyuaga kaũkĩ harĩa 06 Lounge Rwai aikarĩire sina tabu ĩyo nĩ akwĩenjera na ndĩrĩgorwe mwanake tiga kũnogia thuyo kĩmatwaraga ndundu nĩndendaga kũmũikia nawe ũkĩmũringĩra getha kĩrĩa wahandire tiga gũthigina. Maina Chege wa Chance Aluminium wĩtheme Munjuga. Etaga andũ othe mũthoniwa nĩwonirio nĩ Munjuga kũringanagĩra rĩguo rĩ mũtego-inĩ ndagĩũke agĩgũtegũre cuku waki yango ũcio nĩguo mũcara wakenaga mũno hĩndĩ ĩrĩa waningagĩra. Andũ akwa mũmenye ũrĩa mũkũngĩra studio tondũ nĩ njoire wathukirie wendo witũ na mwarĩ wa kane ningĩ nake karĩa mbũri akeni na mbũri ciakwa na Joy atũire nyuaga njega ya ũkĩ mũtheri akenjetaga mũthoniwa na mũirĩtu ndikona akenjetaga mũthoniwa na mũirĩtu ndikona. ũkĩ mũtheri ta Chachi Waini. Chachi Waini nĩ ũkĩ mũtheri. Ĩyo nĩyo ya Munjuga. Ndaigua ta ingĩnyua kawaini. Kaũkĩ. Munjuga anyuaga the finest. Munjuga danyuaga mashavevu kana miziga. Anyuaga kaũkĩ.
back. Kumanda kuohera no keringa thenge tendo kaigĩrĩrwo guoko nĩ mũndũ ũngĩ ona ngoro ĩtathirĩte munju ũgathiĩ Mombatha kũrũgia mwaka nongĩ tiga gũkihĩra maithori Morambu tũtigũcirĩra wendo ta mũgũnda coka kũrĩ ũcio mũrarĩ nake Mombatha kana ũcarie nding'oing'o ya kũhenagia haya ararĩ Mombasa na wĩna wĩira wa tene mararĩ Mombasa githe ndakwĩrire athiĩ gĩcagi gũtwara thigũkũ wanjĩrire wathiĩ kuona aciari ũmatwarĩre thigũkũ ya mwaka na tũkĩgũra mĩgate na cukari mũrata ũkĩmenyaga nĩ ũgũcenjia ruti tũnyoni nĩ tũingĩ twakũndehere ũhoro tetũro mwanyuire mũtitũ wa ndĩi mwarĩ thutha tenere buti ũhetwo na mwarĩ atatũ hamwe na ndereba wana hihi manyuire Shero Toto kana Rubis ya mũtitũ wa ndĩi na makĩonwo nĩ mwĩkĩri wa maguta na akĩoya video yao megĩte gĩa thutha tiga kwĩyohora mwendwa ake ngũhe ũhoro ngwarega gwĩtĩkia mbica ndĩ nacio ona cira mwathitangĩirwo magũrũ photocopy ya mbũndi ĩyo ciothe nĩ ngũkuonia mũrata wanahenia maingĩ noreke rĩrĩ rĩtuĩke rĩa mũico tiga kũrĩra nĩ ũrĩa ũnjĩkĩte ona twatigana ndiathecire kĩrore atĩ nĩ rĩbuti ahetwo gũtirĩ rĩbuti ahetwo mathiaga Mombasa raha na nĩ monirwo nginya mũkawa ũrĩa makomire Mombasa na mbica ciĩho caria mũboi ũngĩ wa kũhenagia kana ũthiĩ kũrĩ ũcio gũthũkĩtie kĩongo mumagari nĩ wanjũa igĩrĩ ona cukari waga nĩ ngũnyua turungi kana nduya rwĩmbo rũrũ ngwĩtĩtio tene mũno nĩ mũndũ wĩtagwo James Mũrage wa Jimrad Global Security nĩ rwagĩgũkinyĩra Mũrage nĩ rwĩmbo rwa Kenya mũthuri ũgwĩtwo Irũngũ wa Kĩgũndũ mũno OGW Irũngũ wa Kĩgũndũ aranjĩra Salmia Monica wa Irũngũ Kamau wa Karugo MC Terry na Gĩcũkĩ wa Kang'ara wakiwa Bodeni Muiga County ya Nyeri. Wacha tuangalie hawa watu ambao wako hawa watu Petra Jerry, Koroma Youth Leader wa Koroma Les Band, Wahome wa Gatanga, Murito wa Wajiro, Mary Hygiene KKL, Godo Samuel I&N, Wabogo Jenny Benso wa Computer, Sylvia Makifi, It's Kama, Aniko Samu wa Gatanga, Mwagi DMK, Shaina Importer, Mwalimu Biden Miner, Mwirore Wilberforce, Mowi Assets, Timothy Goge, Amasaka Limited, Sami Breakdown, Jogona KSV, Gino Moja, Bogwa Judhu Mechanic, Kemanike Majuru, Bogo Buffalo ya Githaka, Shagadri Geti, Kirure wa Matuda, Izagu Broker, Feather Pride Masters, Nyaga wa Reni Exporters, Thigani Broker ya Migoda, George Josto, Shirwa Apples, Theka, Liz Kamau Mekadizer, wa Tekla Mtetezi Korea Shomon na Mr. Horace Kenya, Gaithe Kaimono Mwe Korea Mwena wa Gataga. Ashio agenao dona ihenya muono haha. Wapi metumi wapi ingine kubwa ya metumi kubwa ya metumi muko wapi naona
aya muracererwo muno metumi gwikira muracererwo na muramenya hii ndio masaa ya kuwatambua mko wapi gogoyo metumi munachelewa kuweka munachelewa netha 11 cia hwaine ndugetekere guthinika gutindo kuanitie mirigo mirito ugithie weka shopping yaku oya kanya gaka ugure kiria giothe urabatara kugerera citizenduka.com kana download app ya Viusasa ucagure Citizen Duka utakurihio na ndururu cagura indo iria urabatara no cirehere na Citizen Duka makurehere ginya o hau haku murango-ini na thogora wa ciringi 200 angikorwo we matora-ini ma Nairobi netha 11 cia hwaine ithaa riri ria mwisho rigukorwo riri gogoyo gospel no turaiteka mathaa uramenyithio ni Inoro FM twi haha niguo tukumenyithio uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Inoro hwainĩ. Nĩ ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM matamo ma mohoro. Ule wale munini wa mutongoria wa bururi ura ningi ni mutongoria wa kiama kia DCP Rigathi wa Gachagua augite ngwataniro ya mung'ethaniro riu ikaruta muhuraniri umwe wa giturwa kia president niguo kung'ethanira na President William Ruto hindi ya ithurano nene cia mwaka wa 2027. Akiaria kaunti-ini ya Nyandarua, Gachagua augite ithurano cia wamũrani cia kiama kia DCP igatabanio na njira ya waragania. Tora Simon Ngure aratariria. Akiaria hindi ya micemanio itiganite mwena wa Miharati o hamwe na Murungaru kaunti-ini ya Nyandarua, Gachagua augite marita ngwataniro ya mung'ethaniro ni makarugamia mung'ethaniri umwe wa giturwa gia president nigetha gutigirira ati ni ang'ethanira na president uria uriho kahinda-ini gaka William Ruto na muoroto wa kurehe ugaruruku wa mwathanire guku bururi-ini. Jeni wake haraka nyitirira kura Naivasha, Gacheri akanyitirira Kirinyaga, no ngwenda kumwakikishira atiriri kiama gitu kia DCP gigakorwo na free and fair nomination. Nimukahe mundu umwe mwahe umwe nani wiro cio kine ngaruta niguo. Nikimalizia moderator niseme kidogo tu, sisi tumeshikana kama United Opposition na tumekubaliana tutatoa candidate moja wa kung'ang'ana na William Ruto, si ndio? Na pale kwa secretariat juzi tumeamua ya kwamba tumeweka Dr. Mukisa Kitui hapo watusaidie, na huyu deputy wangu kijana anaitwa Malala, kijana shupafu, ananisaidia sana na ni kijana mzuri, lakini niliona alikuwa na wasiwasi ati imewekwa mzee inatakikana vijana tupu. Hapana, pale secretariat yetu tuko na majenzi. Atongoria matiganite aria ni hamwe na seneta wa kaunti ya Nyandarua John Imedho, mubunge wa Naivasha Jane Kiharao hamwe na mubunge wa Kibeberi Wanjiku wa Muhia ni matumirire kanya kau gukorwo makiruta thirikari mahitia na kuga ati matikwenyenya hari guthi na mbere kuruta wira ucio, kuona a Kenya aingi mathiete na mbere kuhatiririka ni undu wa mwathanire wa thirikari ya Kenya Kwanza. Urare wa gutunina nigetha twirwo tuikare kando nikio raigwa ukirwo ati andu manyitane makita uria mareita matuige kando, no nawe tondu Ngai ni akurathimite na agakuhe ugi ugatwethera arata. Ndio akuonia Ikamba, uratwethera Kalonzo Musyoka, ndio akuonia kuria Ethi, uratwethera mundu ta Fred Matiang'i. Rigathi wa Gachagua ri ni aiganite gutuika president wa Kenya kana aiganite uraka stadium ciana ire mecia itare na mbeca cia cukuru kai twathurire o Ngai baba na muno gatio ni maeni Kasongo hadi asiende vijana oye Gen Z power tumesema tunashikilia baba yetu si ndio Kasongo hadi asiende mwabuga wa Kibeberi no. Ngiribotera Inoro FM kuma kaunti ya Nyandarua, ritwa riakwa ni Simon Ngure. Nditimarano cia guthimana icoka cia kiuteti na itanyitwo gatagati ka munini wa president Professor Kithure Kindiki na uria wari munini wa president Rigathi wa Gachagua hindi ya campaign cia githurano kinini gicigo-ini kia bunge kia mbere ya Rugongo kaunti-ini ya Embu. Na athathauria maundu megie uteti maugite githurano kiu kinini ni gikuheana mweke mwega wa kuonania gatagati ga thirikari na mung'ethaniro ni mwahuriko wina uge munene wa kiuteti gitaro-ini kia Mount Kenya. Na toria Jathani Kamau aratariria maumirira ma githurano kiu kiria kirariirio mweri-ini wa 11 mwaka uyu nimo makaheana mwerekera wa kiuteti wa gitaro kia Mount Kenya
hĩndĩ ya ithurano nene cia mwaka wa 2027. Thutha wa mugathe William Ruto kwamũra Geoffrey Ruku ta minister na gũtiga ũtheri gĩturwa kĩa ũmbunge kĩa mbere ya Rũgongo, rĩu gĩthurano kĩnini gĩa kũihũria gĩturwa kĩu kĩrorete kũhiũhia ũteti wa gĩcigo gĩa Kĩrĩma. Gĩtarũ gĩa Kĩrĩma gĩkoretwo kĩrĩ na ũteti mũingĩ o kuma rĩrĩa Gachagua hagũrirwo, ithenya rĩake rĩkĩihũrio nĩ Professor Kindiki. Thĩinĩ wa gĩthurano kĩu kĩnini, mũnini wa President Kindiki atanyĩtwo gũtongoria kambĩini cia kũhũrĩra ndebe mũhũranĩri wa kĩama kĩa UDA, gũkũ nake Gachagua akĩhoka gũtongoria kambĩini cia mũhũranĩri na kĩama kĩa DCP, kana ũrĩa mwena wa mũng'ethanĩro megũkorwo makĩiguithania. Mmeamua jameni, mmesimama na serikali, mmesimama na candidate wetu hapa mbele, no fire, si fire. And we're going to have by-elections, and that is our first test ya kupeana heshima na Kasongo. Tunataka tuheshimiane. Kũringana na wakiri Mwangi Ũgũ na Mũriũki Ndwĩga thathaũria maũndũ megiĩ ũteti, gĩthurano kĩu kĩrutĩte mweke wa Gachagua na Kindiki kuonania nũ koigi wa Kĩrĩma. Tondũ no mũhaka o mũndũ agerie gũprove kĩrĩa agũkorwo agĩ. Kila mmoja wao atataka ajiprove, yani ajionyeshe ya kwamba ana uwezo. Ningĩ gĩthurano kĩu gĩgũkorwo kĩrĩ kĩgeranio kĩnene kwĩ thirikari ya Kenya Kwanza. Kuna gavana wa Embu Cecily Mbarire nĩwe mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama kĩa UDA guothe bũrũri-inĩ, Minister Ruku aumĩte thĩinĩ wa gĩcigo kĩu kĩa ũmbunge, nake Kindiki aumĩte kaunti-inĩ ya Tharaka Nithi ĩrĩa ihakanĩte na Embu. Hivyo itakuwa ni kibarua chao, yani kwao zaidi tena sana kuhakikisha kwamba hiki kiti kimeingia upande wa serikali. Koguo no mũhaka Professor Kindiki Kithure gĩkoni arenda kuonania niwe mwene East, no mũhaka erutanirie ahote gĩtĩ gĩkĩ nĩguo ahote nginya kuonania relevance yake kana bata wake thĩinĩ wa kĩama kĩa UDA na mũno bata wake thĩinĩ wa thirikari ya Kenya Kwanza politically. Onake ũrĩa warĩ minister thirikari nĩ arutwo mbere aikĩtio nja Justin Muturi wa kĩama kĩa DP nĩ ũkorwo arĩ ratiri-inĩ kuona mbere North nĩkuo mũciĩ kwao. Mheshimiwa Muturi atakuwa akihakikisha kuwa hiki kiti kimesalia kama kiti ambacho yeye ndio kiongozi wao. Kwa vile Mheshimiwa Ruku alikuwa amechaguliwa kwa chama cha DP na Mheshimiwa Muturi ndio presumed party leader wa chama cha DP. Gerifa wa Tarainoro FM kuma kaunti ya Nairobi, Jetagwo Jathan Kamau. Seneta wa kaunti ya Kirinyaga James Kamau Mũrango nĩ acakaĩte mathĩna marĩa arwaru makoretwo makĩgerera thibitarĩ-inĩ nene ya Kĩrũgũya. Akiarĩ mũthenya wa ira mwena wa Kĩrũgũya, Mũrango augĩte no macini igĩrĩ tu cia gũthambia arwaru a higo thakame cikoretwo ikĩruta wĩra thibitarĩ-inĩ ĩyo, ũndũ ũrĩa ũracũngĩrĩra arwaru aingĩ gũthĩnĩka. Gũkĩrĩ ũguo nĩ orĩtie mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya ũgima wa mwĩrĩ gũkũ bũrũri-inĩ Mary Muthoni ũrĩa umĩte kaunti-inĩ ĩyo manyitanĩre na gavana wa kaunti ĩyo Anne Mũmbi wa Igũrũ kũgacĩrithia motungata ma ũgima wa mwĩrĩ mathibitarĩ-inĩ ma mũingĩ. Tuna munyaka twana PS Health magĩrĩirwo nĩ kũnyitanĩra na kaunti na gavana. Ũmũthĩ ũngĩthikĩrwo Kĩrũgũya macini cia dialysis cia gũthambia andũ thakame ciarĩ komitigarĩte igĩrĩ. Andũ mĩitũ no kumarakuo makĩthĩnĩkaga. Ũcoke ũigue mũndũ nĩ ararĩrĩria atĩ ararĩria ũhoro wa barabara, ararĩrĩria ũhoro sijui wa andũ mũndũ aremetwo nĩ kũrĩithia ngũkũ no abate kũrĩithia ng'ombe. Gacoka ngoria atĩrĩrĩ, tondũ andũ aitũ nĩ marakua na nyingĩ nĩ mũroka nĩ inde na mangĩ nĩ kumarenda gũgetitĩka nĩ ciaca marenda mũkathurwo nĩ andũ makuka na mũkathurwo nĩ andũ me muoyo. Ndĩngĩũria PS mũno ũhoro wa ũgima wa mwĩrĩ. Anja tondũ we arĩa kugaga ni PS witũ wa Kirinyaga amba tuthondekere thibitarĩ gwitũ andũ mambe maikare me moyo. Maũndũ acio angĩ nĩ woka warĩrĩrie ni ndĩ ũmwe mũrithi ndabanire rĩtwa na ngĩ support PS ya Kĩbano na ndorio ni president na ndarĩ kitwine ndirikanaga mũno no ndarora gũikarĩte ndagĩka ĩno ngenda gũikara ta mũndũ ũngĩrira. Matamo mangĩ no na cia hadathi na cira cia hwainĩ ĩno nĩ ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM. Njĩtagwo Jeff Mũnga wa Waithĩra. Inoro hwainĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Tura
Gogoyo Gospel Hour. Gogoyo back to back. Gogoyo Gospel. Ithaa rĩa gũtiriha Gogoyo kwa waingane tuoima tũtigacoka. Athuri na tumiana nake na iretu na ciana iria nyinyi arĩa othe marathiĩ rũgendo imetweta Joshua na andũ ake. Joshua akĩrũgama akĩĩta niĩ na nyũmba yakwa yothe tũrĩtungatagĩra Ngai ona inyuothe mwarega Ngai. Na gũtira andũ moĩ kũgoca na kũina ta andũ a Gogoyo. Nĩ ithaa rĩa Gogoyo Gospel. Nyĩmbo njega cia kũgoca Ngai Gogoyo-inĩ. Rũgendo rũrũ tũrarũthiĩ aingĩ matirĩ na tigiti na matirĩ na irio na maĩ cia kũmateithia rũgendo-inĩ. Joshua akĩrũgama akĩĩta niĩ na nyũmba yakwa yothe tũrĩtungatagĩra Ngai ona inyuothe mwarega Ngai. Kabisa. Ithaa rĩa Gogoyo Gospel. Amosi akiuga mũthenya ũcio anake ao nginya airĩtu ao makarigĩkaga nĩ nyota magakuĩra njĩra ta nyamũ. Joshua akĩrũgama akĩĩta niĩ na nyũmba yakwa yothe tũrĩtungatagĩra Ngai ona inyuothe mwarega Ngai. Kabisa. Geitheka Joshua Mwangi wa Gĩthĩnji kuma kũrĩa Gaturi Kĩharo Mũrang'a. Nyonaga tarĩ we Joshua ũcio. Akania indo ciĩkĩrumi atũmire nake moragwo arĩa marĩ njamba cia Ngai
Maekwira jirata nyamu Joshua Kĩrũgama kĩta Enie na nyũmba yakwa Itũle tungatagĩra Ngai Ona inyuothe mwanega Ngai kabisa. Ithaa rĩa mũico rĩa Ngogoyo nĩ Ngogoyo Gospel. Thakame ya mũndũ wa Ngai ĩgaitĩka njĩra ta nyamũ kana kĩimba gĩake kĩhutio nĩ nyamũ kana mũndũ ũmwe. Joshua Kĩrũgama kĩta niĩ na nyũmba yakwa yothe tũrĩtungatagĩra Ngai ona inyuothe mwarega Ngai kabisa. Ngogoyo nĩ tate. Arĩ othe tũrathiĩ rũgendo eriai kĩrĩa gĩthau mũtigatũme gĩgĩcario tũninanĩrio hamwe na Joshua Kĩrũgama kĩta niĩ na nyũmba yakwa yothe tũrĩtungatagĩra Ngai ona inyuothe mwarega Ngai Ngogoyo ĩratatataũkĩ. Mwĩhĩtwa na kĩrĩkanĩro nĩcio ngona itimũ mbara-inĩ no rĩrĩa tũgakinya igũrũ nĩ thũmbĩ na muoyo kae. Joshua Kĩrũgama kĩta niĩ na nyũmba yakwa yothe tũrĩtungatagĩra Ngai ona inyuothe mwarega Ngai athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana iria nyinyi arĩa othe marathiĩ rũgendo nĩmetuĩta Joshua na andũ ake. Joshua Kĩrũgama kĩta niĩ na nyũmba yakwa yothe tũrĩtungatagĩra Ngai ona inyuothe mwarega Ngai. Thengio mũno Bishop Johana Gasheni. Rwĩmbo rwĩtagwo Joshua Kĩrũgama nĩ mũciĩ wa ũtugi Notana Inoro FM. Tabarĩra nĩ Ngogoyo. Ithaa rĩa mũico ndĩrĩtaga Ngogoyo Gospel. Thaa 11 ĩrahĩtũkia ndagĩka 18 no tũraitĩka. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra ũmemerekia witũ mũkinyanĩru mũthenya wĩ wothe mathaa 24 ũrĩ gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. Inoro FM nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Ceceni hakuhĩ nawe. Ndiũĩ kana nĩ ũrĩ wareherwo cai ũkarigwo kana nĩ cai kana nĩ menjegethe. Ĩni tondũ mũndũ ũcio ndarahũthĩra macani ma Eden Tea. Macani ma Eden Tea kuma Karirana Tea Estate manyitaga wega na ihenya na to ũguo tu twĩna mĩthemba ngũrani. Kũmenya cia Eden Tea nyitanĩra na ithuĩ o rũciinĩ tũkĩhagaria mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Wakang'ethe Muthuri Mwekindereku agiye gũcokia down memory lane kabisa. Ngogoyo nĩ tate. Kanitha mathaga thaga Jesu witũ akirie gũcoka na kĩrĩa ũkomete tondũ ndĩraũra meciria make. Ndĩrona Jerusalemu ndĩrona haleluya ndĩrona Jerusalemu kĩarũrũka tũinũke ndĩrona Jerusalemu ndĩrona haleluya ndĩrona Jerusalemu kĩarũrũka tũinũke. Request ya Yori wa Metuba kuma kũrĩa Limuru. Ithaa rĩa Ngogoyo Gospel, Mother and Son, ndĩrona Jerusalemu. Atiga one ũrĩa andũ a Ngogoyo moĩ kũgoca. Wananda maitho makoro Jesu witũ akirie gũcoka kahinda karĩ hakuhĩ Jesu agĩre kanitha wake. Ndĩrona Jerusalemu ndĩrona haleluya ndĩrona Jerusalemu kĩarũrũka tũinũke ndĩrona Jerusalemu ndĩrona haleluya ndĩrona Jerusalemu kĩarũrũka tũinũke. Ngogoyo
hinya nigetha tutikanagĩrĩra Jesu akirie gũcoka ndĩrona Jerusalemu ndĩrona haleluya ndĩrona Jerusalemu kĩarũrũka tũinũke ndĩrona Jerusalemu ndĩrona haleluya ndĩrona Jerusalemu kĩarũrũka tũinũke. Kabisa. Sitani na kuendie wona theta gũkwagĩrĩra ndĩrenda kũririkana ikara ũikarĩre magũrũ ndĩrona Jerusalemu ndĩrona haleluya ndĩrona Jerusalemu kĩarũrũka tũinũke ndĩrona Jerusalemu ndĩrona haleluya ndĩrona Jerusalemu kĩarũrũka tũinũke. No iratata Gogoyo Gospel ithaa rĩrĩ rĩtirĩ ũhoro wa munjuga rĩrĩ nĩ gospel nyĩmbo njega njega mũndũ ũrĩa wĩ na indo ciothe na ikarĩte atarĩ na kĩndũ nake ũrĩa ũtarĩ na kĩndũ erute gũikara atarĩ nakĩo ndĩrona Jerusalemu ndĩrona haleluya ndĩrona Jerusalemu kĩarũrũka tũinũke ndĩrona Jerusalemu ndĩrona haleluya ndĩrona Jerusalemu kĩarũrũka tũinũke. Kabisa. Tũgocire andũ a Gogoyo mainire rũgendo rũritũ wega rĩrĩa mũndũ akirie gũkinya mwathani-inĩ ndakuoya ũhe hinya wa gũtoorania ndĩrona Jerusalemu ndĩrona haleluya ndĩrona Jerusalemu kĩarũrũka tũinũke ndĩrona Jerusalemu ndĩrona haleluya ndĩrona Jerusalemu kĩarũrũka tũinũke. nginya munjuga nĩ aina onake noguo aroiga munjuga kanitha mwethaga thege Jesu itwakirie gũcoka nake ũrĩa ũkomete toro nĩaraũre meciria make ndĩrona Jerusalemu ndĩrona haleluya ndĩrona Jerusalemu kĩarũrũka tũinũke ndĩrona Jerusalemu ndĩrona haleluya ndĩrona Jerusalemu kĩarũrũka tũinũke. ũcio nĩ Mathaa the Sun ndĩrona Jerusalemu na hena rũngĩ gwĩkĩra rwa Mathaa the Sun rwĩtagwo mathaa ma kĩroko no he rwĩmbo ndĩretha mũno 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 na ndiramenya rwĩmbo rũrũ rwĩtagwo atĩa na rũinĩtwo nũ ũngĩrũmenya hihi no ũnjĩre rwĩtagwo atĩa na rũinĩtwo nũ. Rwĩmbo rũinaga atĩrĩrĩ matukagia maitho manyona na makanduagĩra cira nĩgũkorwo nĩndatigire gũthiaga thiritũ. Rwĩmbo rũu rũinĩtwo nũ na rwĩtagwo atĩa rwatinda rũkĩnjũka meciria-inĩ mũno rwĩmbo rũu atĩ matukagia maitho manyona na makanduagĩra cira tondũ matukagia maitho manyona na makanduagĩra cira. Ndĩrenda ũnjĩre rwĩmbo rũu rwĩtagwo atĩa na rũinĩtwo nũ tondũ kwĩ andũ macokete gũtukia maitho manyona. Gogoyo nĩ tate. Kabisa. Mũrũbaia ũikagia atĩa ta mathaa ma kĩroko na mwarĩ no gũkũria hihi nawe ũikagia atĩa tondũ wa kũnjania moko cirie tũkomakome mahinda mathiĩte mũno tĩ mathaa ma hwaĩ-inĩ Jesu akirie gũcoka menyerera ndũkahana ta mathaa ma kĩroko menyerera ndũkahana ta mathaa ma kĩroko mathaa ma kĩroko
MC Gashoe between na waigua Madani Jesu aratwira tumenyerere mainda kadare une tumete mathaini ma kiroko nĩwarĩkirie gũthũa nĩgetha tũinũke mũciĩ we ũrĩ ũkainũkia kĩ mbere ya mũno menyerera ndũkahana mathaa ma kĩroko menyerera ndũkahana mathaa ma kĩroko nĩmo mahenagia mũndũ eraga mũndũ no tene mũthenya ũyũ nĩ mũraihu kĩrimũ gĩgota mwaki mũthenya wothe ũgathũka gĩkoiga gũkĩakĩe gĩcoka gũthiĩ wĩra mathaa mathiĩte mũno gĩkanjia kwĩrwo maciara ũiya ngwĩkaga atĩa ũgagĩkinya hwainĩ atarutĩte wĩra mwende menyerera ndũkahana mathaa ma kĩroko menyerera ndũkahana mathaa ma kĩroko nĩmo mahenagia mũndũ eraga mũndũ no tene mũthenya ũyũ nĩ mũraihu kĩrimũ gĩgotha mwaki mũthenya wothe ũgathũka ndũgĩikie maitho na mbere ũhane ta mũthomi mũgĩ tondũ mwathani arandeithia rĩ mathaa ma hwainĩ kamũiria gũtumanĩte atheru nĩ twarahũke nĩgetha twĩke kaũndũ tũgĩkenia Ngai nande menyerera ndũkahana mathaa ma kĩroko menyerera ndũkahana mathaa ma kĩroko nĩmo mahenagia mũndũ eraga mũndũ no tene mũthenya ũyũ nĩ mũraihu kĩrimũ gĩgota mwaki mũthenya wothe ũgathũka Gugoyo nĩ tate nĩkũrĩ hĩndĩ ndatũire mathaa ma kĩroko ndathũkangagia mahinda na maũndũ ma gũthira ũiya ndiamenyaga atĩ muoyo wakwa nĩ thirĩ Ngai wakwa nĩ akanjũria na gwĩkagĩra atĩa menyerera ndũkahana mathaa ma kĩroko menyerera ndũkahana mathaa ma kĩroko nĩmo mahenagia mũndũ eraga mũndũ no tene mũthenya ũyũ nĩ mũraihu kĩrimũ gĩgota mwaki mũthenya wothe ũgathũka Ogo nĩguo kĩrimũ gĩkaga wetĩkirie nĩ wĩra ũrĩkũ ũrutĩte kana tũraga ũikaire ta mathaa ma kĩroko kĩoe Ngai agũteithie nĩgetha ũgĩe na maciaro akũinũkia harĩ Jesũ wĩnyitĩre igai rĩu menyerera ndũkahana mathaa ma kĩroko menyerera ndũkahana mathaa ma kĩroko nĩmo mahenagia mũndũ eraga mũndũ no tene mũthenya ũyũ nĩ mũraihu kĩrimũ gĩgota mwaki mũthenya wothe ũgathũka na nĩguo tondũ mũthenya mwega wambagia rũcinĩ ithuĩ tũkĩraga mũthenya thaa kenda cia ũtukũ na wa gĩthĩnji tũgĩũka inoro rũcinĩ kũrĩa TV-inĩ Karenda ya Ngai witũ ĩndĩhana teno itũ onayo thaa ya Ngai ĩndĩhana teno itũ karenda ya Ngai ĩroiga mwaka werekeire gũthiĩ na thaa yake ĩratwĩra twerekeire hwainĩ mawĩra mothe maitũ menyerera ndũkahana mathaa ma kĩroko menyerera ndũkahana mathaa ma kĩroko nĩmo mahenagia mũndũ eraga mũndũ no tene mũthenya ũyũ nĩ mũraihu kĩrimũ gĩgota mwaki mũthenya wothe ũgathũka Asante sana Mother and Son rwĩmbo rwega ma rwĩtagwo mathaa ma kĩroko mũciĩ wa tũginotana Inooro FM tabarĩra nĩ Ngogoyo ithaa rĩrĩ nĩ rĩa Ngogoyo Gospel nĩ thaa 11:30 no tũraitĩka
mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM rĩu ũramũkĩra ũmemerekia wĩitũ ĩmwe kwa ĩmwe kũgerera nenda-inĩ citũ cia ũkinyanĩria. Facebook nĩ Inoro FM, Instagram nĩ Inoro FM _official, TikTok nĩ Inoro FM, X nĩ @InoroKE, YouTube nĩ Inoro FM. Muciĩ wa tũginotana. Gugoyo nĩ tate. Gugoyo nĩ tate. Kabisa. Wakang'ethe muthuri mwikindereku agie gucokia down memory lane. Shesheni hakuhe nawe. Gogoyo back to back.
Gogoyo Gospel Hour. Kabisa. Ucio nĩ ũhoro wa ma. Etagwo mũthĩni wa Ngai Joseph Mwaura. Woi Ngai Gogoyo Gospel. Kabisa. Gogoyo nĩ tate. Kabisa. Gogoyo nĩ tate. Guru
Ondo tukiaithania ndiaĩrĩa tariũgua na mĩtwa twahĩtire mbere ya andũ aingĩ ngatigĩra kũnyitwo nĩ kĩrumi kĩayo. Nĩngwĩta mũhunjio kĩawere mũciĩ witũ omenwere mũciĩ ũyũ nĩguo ingatwo kaimana ũkage mũciĩ tene ũtigage kũraranja waremwo nĩ ũguo tigane na niĩ njoke gwitũ. Mũhunjio ũcio ũrathiĩ gwĩta nĩ kwenda kũmũria rĩbuku ĩrĩkũ yugaga ũningagĩre kanua na irumi cia thĩinĩ na kũngayakaya kĩaria nĩwaremirwo nĩ mũciĩ tiga matũ kabisa. Ngugo yo nĩ tate. arũme kuona ta mũriganagĩrwo na ihenya ciugo iria wanjĩragwo na korwo hatiarĩ mũira Ngai nĩ mũira wacio na ngoro yaku nĩ mũira yakũregire andũ mangĩakuoire ũrĩ kĩimba. Acio nĩ maheni atĩ ingĩoirwo nĩ kĩimba niĩ njũĩ nĩ wa Ngai na nowe ũndũire muoyo we ũtũũraga na niĩ nĩ kĩrĩa wonaga gwakwa na kĩngĩaga no umagare ũthiĩ ũgacarie kũngĩ. Kabisa. Arũme tũrĩa Ngai tũtũũranagia na andũ aya ũndũ na ti wanyu na ti wa rũrĩra rwanyu indwakorire irĩkwa akajia kuga nĩ ciake ithuĩ ũcio ti ũtunyanio ũronekana maitho. Ũcio nĩ ũtunyani wa biũ. Nĩũkũigua kĩyugire atĩ ndirĩ wa ndĩra cianyu yokire atĩa gwaku na nĩagĩũkire kĩa hinya yokire na ciana ciana ngĩrĩire gwaku tumia tũrĩ hinya tũtũire na andũ aya nyũmba. Atumia mwĩ hinya mũtũũraga na ithuĩ nyũmba. Rĩu nĩ kũrĩ nĩ hĩndĩ arainũka nderĩgerĩga mũciĩ Friday. Kĩikia wanjĩrire kwenda nduĩke waku gĩkĩona ndĩ waku na indo ciaku nĩ ciakwa nokĩo kũigua ũndũ kiuga ndirĩ wa ndĩra cianyu na ndatigire andũ aitũ nĩguo tũtũre nawe. Okĩrire ũtukũ rĩmwe wĩcirĩtie ndĩ toro gĩthiĩ igoti-inĩ rĩakwa ũkĩruta mbia ciakwa na ndakũrio kĩnjĩra ndĩraiyĩirwo njoi-inĩ arũme tũrĩa Ngai tũtũire na ici nyũmba. Nĩ ũhoro mũnene mũthuri atete gwake watuire kĩrabu nĩtakuo mũciĩ waku nokĩgwatĩra thĩ hamwe na ikeno ciayo mĩago ya mũkũthĩ gĩtũma ũre gwaku. Nĩkĩo nyuaga njoi nĩguo nyihanyihie matara kabisa. nĩwaigorire kũrĩa kwarĩ kwega nyonagwo bara nĩ andũ ngerwo nĩ ndĩaragĩria nĩ ũndũ wa gũtarania ũtũũro witũ nawe. Nĩ rwĩmbo rũgũkenia wa Naomi mũno harĩa Travelers in Longonot kwa mũndũ gwĩtwo Kuria ũrĩa uma na ndahi mũthenya wa ũmũthĩ maina wa mũgeka time keeper witũ thank you. Akĩonekaga rĩrĩa mweri ũrĩ kona rĩrĩa ũramenyona ciakamocuba ndũngĩona ũkawĩnyihĩtio coketia moko thutha ciana cia gũtũnga na cia thwiti ndũngĩona. Wakwa nĩ gwakwa no rĩrĩa rĩothe ingĩenda gũka kwĩ mũico wa mweri kana rĩrĩa rĩothe neciria nĩ mbia kana itarĩ no njũke rĩrĩa ingĩenda na tigoti-inĩ ndĩndigithia cira mũingĩ. Igakũruma rĩngĩ ona kana ngũkayakayagie nawe ndũkanararĩkia kana ũgatukagĩrĩrwo no tigane no nyui wone ũrĩa ndĩgũkenagio rĩtuaga kwaria ĩgagũturagĩria maru.
mathaa. Mwathani twagũthaitha tũcokie wendo wa tene, na nĩguo tũtigage kwĩroragĩrwo bara, tondũ wendo nĩ waiyirwo nĩ Shaitani kĩmunya. Jesũ kanyũmba ĩno nĩgethegie na thayũ. Thengio mũno rwĩtagwo ithe wa ciana ciakwa Joseph Mwaura kana mũthĩni wa Ngai nĩwe wĩnĩte rwĩmbo rũu rwakenia mũno Fred Kahora wa Golden Dreams Landed Properties Limited agĩthikĩrĩria ngogo yakenete mũno mũndũ gwĩtwo Samuel Johi ona eno ndona ũkĩnjĩra nyĩmbo icio ciroka wega mũno cia ngogoyo gospel thinashara ĩtigĩtie ndagĩka 14 no tũraitĩka mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra mohoro maitũ oro ithaa rĩa handa nĩguo tũkũmenyithia marĩa meyumĩrĩtie gũkũ bũrũri-inĩ ona nja wa bũrũri. Inoro FM nĩkuo mũciĩ wa mohoro mathuthurie wega mena wũigĩrĩrĩki na makinyanĩru. Inoro Ngogoyo nĩ tate. Mwathani wakwa ndakĩrogwo, iwe na uge ngũkĩrogwo, baranĩrene ngũkĩrogwo, onarĩ wega ngũkĩrogwo. Mwathani wakwa ndakĩrogwo, iwe na uge ngũkĩrogwo, baranĩrene ngũkĩrogwo, onarĩ wega ngũkĩrogwo. andũ a ngogoyo tũine rwĩmbo rũrũ rwa Evangelist Kiama wa Maru rwĩtagwo ngũkira ũguo nĩguo ithuĩ tũgũkira andũ a ngogoyo ithaa rĩa ngogoyo gospel ngavana akĩharĩria rĩu gũtheca kĩrokanĩra rũciũ rũcinĩ kũrĩ Noro TV. Mathĩna moka ngũkĩrogwo, makaneta mwaki wa ũbiriti, barati yakwa ngũkĩrogwo, onarĩ wega ngũkĩrogwo. Mwathani wakwa ndakĩrogwo, iwe na uge ngũkĩrogwo, baranĩrene ngũkĩrogwo, onarĩ wega ngũkĩrogwo. Petra Jerry wa Kĩarũtara wakwa ndakĩrogwo, ũkire ũguo, iwe na uge ngũkĩrogwo, baranĩrene ngũkĩrogwo, onarĩ wega ngũkĩrogwo. no ũngĩ ũtuĩte itua rĩa gũkira ũguo. Evangelist Kiama wa Maru oiga egũkira ũguo. Petra Jerry wa Kĩarũtara ona akĩuga egũkira ũguo. Alex wa Jamii Pishori nĩ arega gũkira. Kamau wa Karũgo auga ndegũkira. Ona thũ ciakwa ciandigicĩria, rũirigo rwaku nĩ rũnjigaine, ndĩroragĩra ũkĩndũĩra, onarĩ wega gũkira ũguo. Madam Jane etĩkĩra. Mwathani wakwa ndakĩrogwo, iwe na uge ngũkĩrogwo, baranĩrene ngũkĩrogwo, onarĩ wega ngũkĩrogwo. Joki Rirbozo wa Kaharate ona akĩuga egũkira ũguo. Iwe na uge ngũkĩrogwo, baranĩrene ngũkĩrogwo, onarĩ wega ngũkĩrogwo. Morgan wa Bangaini auga ndegũkira. Jack wa Ford auga egũkira ũguo. Monica Mamswini ona akĩuga egũkira ũguo. Sam wa Johi auga ndegũkira. Johnny Corey wa Mofea oiga egũkira ũguo. Musewerũ-inĩ akĩrithio ũguo, iria-inĩ tu nĩ agĩkira ũguo,
Getura jera kirete ogwo Firao nogwa gekiro ogwo Mwathani wakwa ndakiro ogwo Iwe na uge gotiro ogwo Barani nene gotiro ogwo Onare wega gotiro ogwo Mwathani wakwa ndakiro ogwo Iwe na uge gotiro ogwo Barani nene gotiro ogwo Onare wega gotiro ogwo Festus Maina wa KRA nĩ atekĩra onake gũkira ũguo harĩa kamwembe-inĩ gake kũrĩa ng'ondo-inĩ yake nene ma kaunti ya Kirinyaga. Samina Konako nĩ atekĩra gũkira ũguo Mwende wega gũkira ũguo Worwo nĩ hinya ũgakira ũguo Kera Mwathani akũrũĩrĩre Onarĩ wega gũkira ũguo Mwathani wakwa ndakira ũguo Iwe na uge gũkira ũguo Barani nene gũkira ũguo Onarĩ wega gũkira ũguo Tũrorete kũrutĩriha mathaa matano ma ngogoyo Ndakira ũguo Iwe na uge gũkira ũguo Barani nene gũkira ũguo Onarĩ wega gũkira ũguo Ema kuma rĩrĩa twambĩrĩirie tũrorete rĩu gũtiriha mathaa matano ma tabarĩra ya ngogoyo ngacokia ngatho cia mwanya kũrĩ we mũthikĩrĩria nĩ gũikarania naniĩ na kwenda tabarĩra ĩno ya ngogoyo na kwenda Inoro FM. Thank you. Rũciũ rũcinĩ nĩ kũrĩ Inoro TV. Ona inyuĩ nguga mũkire ũguo Mwĩrũgĩto-inĩ mũkire ũguo Gũciara hũka mũkire ũguo Agande wega gũkira ũguo Mwathani wakwa ndakira ũguo Iwe na uge gũkira ũguo Barani nene gũkira ũguo Onarĩ wega gũkira ũguo Mwathani wakwa ndakira ũguo Iwe na uge gũkira ũguo Barani nene gũkira ũguo Onarĩ wega gũkira ũguo Mwathani wakwa ndakira ũguo Iwe na uge gũkira ũguo Barani nene gũkira ũguo Onarĩ wega gũkira ũguo Ema hatirĩ ũndũ ũngĩ. Thengiũ Evangelist Kĩama wa Maru gũkira ũguo mũciĩ wa Ũtuginota Inoro FM. Mũndũ gwĩtwo Wandũra akenete mũno nĩ kĩbindi kĩa ũmũthĩ kĩa ngogoyo. Thengiũ mũno Wandũra kuma kũrĩa Kange Mauruga fantastic. Asante sana. Ona mũndũ gwĩtwo George ona thengiũ mũno nĩ ndona ndũmĩrĩri yaku. Ona mũndũ gwĩtwo Jemo wa The Base Restaurant kũrĩa Kĩrĩrĩcua arauga no ngogoyo ĩratata. Thengiũ mũno. Ona Gaceru wa A+ Motors wĩ kũrĩa mwena wa Thika Road. Asante sana Milika wa Boy wa Mwangi wa Vimax Business Tours Limited. Ona nĩ ndakuna wĩ ngogoyo-inĩ sana ũndũ ũmwe na Maina wa Young Line na mũndũ gwĩtwo Waweru arĩ kũrĩa ceceni ya borithi ya Kiambu. Na ngaririkana kũhe pole sana gavana wa kaunti ya Kiambu Ndagĩtarĩ Kimani wa Matangi nĩ gũtigwo nĩ sister yake ũgwĩtwo Nyambura ũrĩa ũkahurũkio mũthenya wa kana kiumia gĩkĩ kĩngĩ kwao kũrĩa mwena wa Kĩbiko. Pole sana gavana Kimani wa Matangi. Wa Naomi onake nĩ arauga pole sana. Nĩ ndakuona wa Naomi ũkiuga pole sana gwĩ family ya mwanake ũgwĩtwo Kamau wa Mũnengi ũrarĩ mũtũrĩre
mũtwarithi wa bodaboda kũrĩa Rogonot arahurũkire mũtino-inĩ wa barabara mwena wa Rogonot. Pole sana kũrĩ family yo. Mũciĩ wa Tuginota na Inooro FM thinacara ĩtigĩtie ndagĩka 4 wa Kang'ethe nĩ oimĩra na tabarĩra ĩrĩa gũcoka nĩ Kĩrĩrĩmbĩ na Jeff Kuria na ndathiĩ ngĩinaga rũrũ. Bye bye. Tumwitaga Mama Julia Lucy rũbũrwĩtagwo gũtũrana ũhoro wa manyamũkĩte maheni na rĩu ciahanda wega kana ciatigario ndagĩka 1 tu nĩgetha ciahande wega thinacara cia hwainĩ na mumana mahinda mega na Kamau wa Kang'ethe governor kuma thaa 7 cia mũthenya nginya rĩu ciahanda wega thinacara cia hwainĩ nĩtũgũkorwo tũkĩcira maũndũ megiĩ thirikari ya President William Ruto gwa kahinda ka mĩaka 3 ĩkoretwo ĩgĩthiĩ atĩa. Mũthĩ tũgũkorwo na mheshimiwa ũgwĩtwo Gogoyo kuma kũrĩa Kajiado
na nitugukorwo na mheshimiwa Gigi Kagombe kuma kuria Gatondo South tukeigue thirikari ya Kenya Kwanza ithiete atia ona ndeto ciegie broad based government na maundu maria makiri kuo, uhoro wigie impeachment, maundu mangĩ ta macio na tondu